tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Magetha rĩtwa wa Nyambũrĩ rĩ ngumo piũ kuma gwĩ kana karĩa kanini nginya mũndũ ũrĩa mũnene no yakĩrĩ ngumo yakĩrĩ o reke tuge yarĩ njũru no nĩ agĩcokire gĩtuĩka ngumo njega tondũ mami witũ endagia canga nĩgetha oke ahoere andũ na hũnjia tũikarĩte hau mami agĩũka akĩingĩra ngari-inĩ agĩkinya harĩa akĩanjĩrĩria kũhe ũrĩa mũndũ gwĩtwo Andrew kĩrĩa rũgano rwa kambĩ ũrĩa ahanaga akĩmwĩraga mwanyonanie haha ndĩwĩira ũrĩa Ngai ekaga nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gakwa ndanyuaga kĩrabu kĩrĩa ndakomaga harĩa niho ndakomaga rĩu arera ani aramũhe rũgano rwa ũrĩa atũrĩte kambĩ mĩaka 32 32 years ngĩigua mũthuri wetwo aine nĩo mekũinaga mũthuri ũrĩa wainire harĩa rĩ niwe baba ũrĩa ũnjiarĩte ndaingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa at any point ndiko expectaga mũthuri ũyũ no ke haha ndiko expected ati no okay mũthuri ũyũ niwe baba ũrĩkũ mũthuri ũrĩkũ na tondũ ndabikwe baba gũthira haha no gũtũ gwĩka na ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mũhuko mũnjĩtĩkĩria ndĩmũhunjĩrie ndeka 20 njoke hanyũke thĩ igongona-inĩ rĩu no ndamwĩrĩra ũũ ndikaruta wĩra wa MC rĩngĩ yuraga ĩkĩaga hau nĩho ndagĩrĩire na kĩrĩko na Jehova na kwarĩ mweri wa 11 ndikariganĩrwo ngĩthiĩ wĩra wa Winrose ngĩruta ngĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ njoka kũrĩkĩrĩria rĩ Ngai ekĩrire ciugo itahotwo gũcontrol ngĩkora ngĩra andũ ũyũ nĩguo wĩra wakwa wa mũico wa kũruta wa MC aini magĩthiĩ makiugaga mũndũ ũcio nĩ agũrũka. Mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV ndakũgeithia mũno mĩarahuko ĩno ya ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ona rũcinĩ kũringana harĩa ũrerorori to nĩnjũĩ ũkĩrĩ mabũrũri matiganĩte na mathaa matitwaranaga nĩ koguo kũringana harĩa ũrĩ ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia mũno makĩria nĩ njikarĩte mũno ingĩaga gũtwara nja wa studio na mũno makĩria to gũtwara nja nĩ kũ ndĩragũtwara nĩ koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cagũrire gũkorwo ndĩ handũ nja na toro ũguo tu ndacagũra gũka gũcerera ndungata ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo kuma kamũtĩ-inĩ actually andũ aingĩ mamũĩ nĩ ũndũ wa kamũtĩ-inĩ akiuma kamũtĩ-inĩ tũrona nĩ aka kĩgongona na niĩ ndiamũtigĩte akĩhunjia ũndũ ũcio nĩguo wamakirie mũno koguo niĩ wore yakwa nĩ rĩrĩ niĩ ndoe mũini tũtigĩone twĩne nake mũno ndigĩone twa interactaga nake mũno tondũ tuonanaga magongona-inĩ no karĩ mũhunjia tondũ wamũthikĩrĩria ti mũndũ atĩroka kũgeria kũhunjia nĩ mũhunjia we mwenyewe rĩu koguo nĩ ndĩciririe ndĩmũcerere njĩra ĩmwe ya kũmũcerera nĩ kwenda kũmũmenya ona makĩria thĩinĩ wa ũhunjia wake twana interact hĩndĩ ya ũini na ngĩmũmenya ũini-inĩ no nĩ ndĩreciria nĩ wega hihi ndĩmũmenye makĩria ona tũgerie kũmũrĩka growth yake tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno especially mũndũ angĩgrow nĩ ndĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ matikorwo na icio mũndũ harĩa thĩ andũ matikorwo na icio hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna andũ matikorwo na icio hĩndĩ ĩrĩa ũramahoya kĩndũ no hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na growth mambagĩrĩria gwĩkĩra question marks ndiamakio nĩ question marks tondũ tũkiumĩte harĩa na ithuĩ Ngai agatuoya no rĩu tũkĩrĩ haha kũmenya maingĩ na gũtaũkwo maingĩ megiĩ mũhunjia ũmwe mũini mũtarani ena taito nyingĩ mũno makĩria etagwo Pastor Mwangi Zakayo no mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtereta maingĩ nake Kenya megũririkania ciĩgiĩ Sinai Gardens na ngũciria kũrĩa Konza nĩ ngoretwo ikũhaicia Konza na njĩra nene mũno makĩria ndĩrakũrire project ĩno ya Sinai Gardens under Hekalu Company Limited ĩrĩo ndagĩka 2 kuma Konza City ĩrĩa tũrakũrire milioni 1 na ngiri 50 that is 1,050,000 installment cash 1 million deposit of 200 icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 6 ino ni project ĩrĩ na title deed na title deed inclusive ndũrarĩhio marĩhi ma transfer atwara ũguo tu ĩrĩ ndagĩka 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport no nyende wĩingĩre kũrĩa mĩtandao-inĩ ũrore Konza City nĩkĩ na nĩnjũĩ nĩ ũgũkorwo information nene mũno ũtaroĩ andũ aingĩ matiroĩ Konza City nĩ irakwo no nĩ ngwenda wĩingĩre kũrĩa mĩtandao-inĩ ona nĩ ũkuonio nĩ producer ona twara ũguo tu harĩ maũndũ maingĩ mũno ngũgũtũmĩra kũhetũkĩra namba yakwa itanagũikĩria mabu ya 0798 008 008 0798 008 ũngĩũka inbox gwĩkĩria mabu na njoke gwĩkĩrie mbica na video cia kũrĩa Konza City weta ũkĩrwo no menye maingĩ
ta wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri ari ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Goko twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Nayo offer gura broti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciina title deeds. Hura thimu riu 0798 008 008 waria na Faruthi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Nilai kwenda dikere wiki na de guko kamuteini ministry na dio kamuteini ri mundu angiukira ate muthenya umwe ciria ati kuhunjiria kamuteini rungu kwera gwokioneki kihana mutumia muritu niguo kugo kioneki kiu no nginya gikinyanire gutira makanio guthia ona kana ri bara-ini no ho mutumia agiagira mwana karibu sana. Thank you. Good to see you. I'm happy to see you too. Matuko maingi ma woini niguo na ndireciria ni kuonana nawe anga ni tikana tuimite turanite nawe tika kwaria na thimu na ko twanona ni launching ine na ndikane twageithanirie ndishuo kana twageithanirie tugeithanirie ringi guku karibu sana. How are you? I'm good. Ndina ngai na kaji kawega twatiganite wi muini twatiganite ndi muini na DMC kagwathire atia Jehova na kenia kagogu ngai na njira iria gerageria andu nigetha amaumiriria haria kwenda muturire ukoragwo hana graph ira twathoma twi cukuru ni twiragwo tumicore ugacore kiambataga gathie uguo straight kambata na muturire wakwa ngiciria wahanaga graph ngai niwe ukoragwo ari author wa kucora na kukinyaniria koguo ni akindwarite ukarugendo nginya muthia kanginyia haturi. That's so nice. Yeah. Riu ni ndio ngombereria ha no maybe before na tukinyite haria thaa ici ngai akuigite gwenda twambe tucoke your background information tondu maita maingi ni ngeragia kurirate kiria mundu ari umuthi na haria oimite kuri andu moimite kundu kwi maritwa maritu muno na mangi moru marabatara nginya gucenjio no ngai agikura mundu umwe thiini wa gatura kau kena ritwa Icungi akimuraise agituma ageciria guthi gucenjia ritwa riu koguo tareke tucoke gatura-ini kau Mwangi Zakayo oimite nginya ngigakinya kuongerera taito ya utungatiri Okay, Mwangi Zakayo aciarirwo thiini wa Nyeri County agaciarwo gatura getagwo Cieni kana handu getagwo Mikundi na areretwo ni Asigo Mam Asigo mother mwana wa Kihinganda. Tuciaritwo turi atatu, my brother, then my sister the late na niĩ ndi wa gatatu na ngathomera oro itura riu thiini wa cukuru wetagwo Cieni primary school. Ndaciarirwo mutumia wetagwo Nancy Wanjiru na ni ari ngumo muno thiini wa itura ria gwitu andu mamwe wa Nyambu ndagwetwo gweto ni kuri ringi mundu ngiririte na gwitu gicagi na njiririe kuga ati mundu ucio tondaigua gweta gwitu ri ni waku magetha ritwa wa Nyambu ri ngumo pio kuma gwi kana karia kanini nginya mundu uria munene no yakirio ngumo yakirio reke tuge yari njuru no ni agicokire gituika ngumo njega tondu mami witu endagia canga ndagia canga ne handu igete handu kwendagia canga koguo ni ngwenda wona riu life ya a single mother wina ciana ithatu no arendia kirabu nigetha ciana ikore wega iria na inywe ni gukena nginya no horo wa gugithoma wa kirio ro thina na riu ni ndagiciarwo ndi thiini wa family iria ndi Kihinganda koguo ni kuga uru wothe uria ungikorwo wagereirwo mucini ucio kana thina ri ni tani ndacokire kurikia naguo tondu ni ndarigiriria no akorwo riria akendagia gukendia kana riria njagiriria maundu macio makwendia kirabu na kumenyua kumiendia na kumenyua na ni kumenyua ria gukoma nginya bara tondu umenye wega mundu muturi uthia ukihea mundu challenge riu ni no ni ingikiuga wega tondu ni ndakirigia ndi Kihinganda ndakorera riu muringite kenda noti
no ndagiciarirwo kuu o toria Ngai nake akoragwo na undu ndongiaregire guciarirwo kuu ndingiagire guciarirwo kuu tondu Nazareth ri ni kwari gukauma kindu na Nazareth no nginya kungaumira muhonokia koguo ni njui yario process ya Ngai nikagurire muturire wakwa hana graph no nginya ngiaciarirwo kuu ona gugituika nani ngikura ri ndakorire ndina ndinayo ya kuona kucitukuo ndabataye guciarwo na number 2 ni ndaiguite ndina rejection even to the society tondu ndi githomo-ini challenges iria itunganaga na mundu githomo-ini cia mathomo ni urathie ni wagire school fees no igatirwo nduri mundu ngikaira no wakinya uguo ono kienda guthoma githomo ni giakinya muico twana ni tukwirire twakora mami mamu wanyu agwite mutaro ona megwika uguo tondu riri barothi undu regukurenda ati cukuru haria yari ri no ho kambe yari koguo tukihanyuka cukuru uria mundu athia rucini ri mathano kahwai na tondu na inuka hwai ri na no ni ndirari mucii ndimutige tondu hindi my brother ni ahotire kumagara na my sister ni ahotire kumagara koguo ni ndaie mucii ndi nyiki koguo urona kamwana ndio no kuite irio ndake kuwa cia ona tiko guo na gwithamba no withambite wega ruri nda wambe wone wathi cukuru tondu nduri na choice ingi na no nginya uthi cukuru ta ciana iria ingi no wakinya cukuru ri ciana ici iguthekagirire tondu mwana ni mwana na igaguthekera tondu nicio ni haria mamu wanyu ekete atia gukomete no thiini wakwa ngakicokeria Ngai ngatho tondu no ndakurire o ta ciana iria ingi na ngikinyanira na nikio muthenya wa muthi ndi haha ati no nduike wira hari andu aingi mamenye Ngai ni ekaga. My goodness. Last born. Mwana wa single mother. Niguo. Uranyua na uraruga canga. Niguo. Akendia nigetha athome. No ni arikia cukuru. Ngai ni mwahogoki ni arikia cukuru. Niguo. So, cukuru apart from mathira macio mothe matinagiria Ngai agukiria gikiro kiu gia kurikia cukuru. No ngumakia muno baro thingwire atiriri. Gatagata-ini ka family itu ri ciaritwo turi atatu kwa my brother niwe mukuru akinyire class 5. Akedrop ni tondu wa kwaga school fees na gutuika mami thengia gutuhe gia kuria ri he maundu aremereirwo. My sister nake the late tondu ni akihurukire nake ni agerageririe akinyire class 7 nake akehingo ni hingo ira hingagwo ro mundu akiuma kuo nake the only alternative nake wira uria ngionire angithie kuruta ri akinya class 7 atika cukuru ri ona akathire wira-ini otoria mami arutaga koguo nake athire akanjiria kwendia canga nginyagia haria tunganire na gikuo giake na agitiga kana kari kanini ni tutwaranite wega na niru ni nikihingana o thiini wa mucii wothe ni ukoragwo na Joseph ni kuga njata koguo ngwiciria Ngai thiini wakwa ni onete atiriri kana thiini wa mucii witu ni onete ni gukagia njata iria igatuma ndume iria yehere tondu kiundu kiria kiumite haria ri tigaru ni undu njukite ngaki understand ngamenya kiari generational it was a generation thing, it was a generation curse ni kiari kirumi kiumanite na kundu tondu ono ngicoka na kuria ni gukora coco nake ri hindi ya mau ri we wa marugagira njohi koguo yari yake humo yokaga etiganiirwo yokaga etiganiirwo ona tigaru nditangenda kuingira ri wari-ini wayo ni kuona atiriri nginya ona aria maciaranirwo na mamiri ona yo yari kwao koguo yari kindu generation na generation curse ni koragwo ijuru muno tondu inyitaga ikanyita meri na ikamunya koguo no nginya ngianinire mundu wothe wahanaga tena njata thini wake na toguo ndakwira uhoro wa Joseph ni mundu uria uciaragwo thiini wa mucii akahonokia mucii wao koguo ngwiciria gatagata-ini gakwa Ngai ni ekirite that seed ya Joseph kana gukorwo that star tondu ndathoma ndakinya class 8 ona ni ngiaregeire class 7 cukuru na ngika kigeranio nigetha nyingire class 8 ota ciana iria ingi na ni ndahetukaga tondu ndagikoragwo Ngai ni ahete ugi ni ndakoragwo kuma number 1 nginya number 3 koguo I was always top in the class na muthenya umwe riu ndigwa riu ndikuthoma githomo giki ringi ona ni ihingo iria cia gwitu ikinyita ikinyonia rona ndu batari kuingira class 8 cikiambia kurwa nawe riu no mwarimu mwe akindeithia wahetukagira haitu tondu haitu ni hari gacira kageragirwo na mwarimu wale neighbor ni ahetukagira hau agithie cukuru niwe wokire akinyona akinjuria reke gitumite njage gukorwo ndi cukuru ngimuhe excuse ya gukorwo gutire na irio na gukorwo thiini wakwa ndire murihire na ni kuingatwo ndaingatitwo na ndaingatwo tondu ciringi 300 cia maintenance so ni ndamuhete itumira ingituma ndigwe ndikucoka cukuru ringi no akenjira njikira uniform na tugithii nake cukuru twathii nake cukuru ri akithia kiuga njitikirio thome nginya ria mami akona mbeca cia kurehe uguo niguo ndaingirire class 8 na ngisaina kuika KCPE no ngumakie muno ngwire ona hetukite wega
ni tondu wa rejection ya itura na ni tondu wa rejection ya gukorwo mami wanyu ni anyua njohi na komaga barabara riu umenye nginya na society no igukurega ndirakurega ni tondu wa kwenda no irakurega ni tondu wa background koguo ona ndarikia class 8 ona hetukite wega guthii secondary ndiahotire guthii na mbere na githomo hau niho giakinyire ngikira ngietha undu uria mundu angietha ni tondu ndakiigua riu thiini wakwa ni ta ndakinyanira na ndaigua ta ndagimara ngietha undu uria ingika kambeini ya gwitu hari muthuri umwe wakirire etagwo Njagi ari na handu endagiria thubu nona uria mundu athia akanyita mahugo ma ng'ombe na mito ya ng'ombe ukaruga thubu niwe waheire wira wa kumuthambagiria ikombe na kuhuragira andu thubu na ndi ha ciringi 40 koguo ngiona riu ndajiria gwithukumira koguo uhoro wa ciambia kuingira wakinyeire muico hau tondu ndajiria kunyita mbeca riu ndiraria na thina tondu menya ciringi 40 ri ngukorwo nyuite thubu kuu na ngaria mahugo koguo ngeinuka nyumba riu nie ndisa save na ni maguru na riu nie ndikire sava riu koguo ni nda save ciringi 40 cia rucini gukanywa cai na indathi na njoke oro wira haria na ngona kamuturire kautage kega muno na ni ndagatindikire kindu mwaka mugima no ngicoka ngiigwaca hati hodetitwo Ngai agikithondekera njira ya mbere akihe ngathi muturire wakwa njuga wahana ibuku ria mathabu ndie kana ni urikorereire ria korwo ricoretwo ga step 1 class 1 ugakinya twambatite koguo ndacokire ngiuma hau ngithi kwi sister ya mami my aunt waikaraga kundu gwitagwo Kirinyaga nake ngihanyuka gwake ngiurira kuo ndorira kuo ngithie ari murimi wa ng'ombe ngithie ngianjiriria gutuika murimi shamba boy kumurimagira kumurithagiria ng'ombe itura-ini ngigia ngumo mwanake uri urithagia ng'ombe akiinaga tondu ndainaga no ndaina nyimbo ciene na ndiremenya hindi ona ndiratuka Mwangi Zakayo aca tondu Mwangi Zakayo uri guka thutha hindi andu manjuyo Geoffrey Mwangi that is my original name ngithie Kirinyaga ngiikara kuo ngianjia kurithia ngiuma ku ngianjiria wira wa gutumira andu iratu mayanti anduthiriria ri on the course area ngihe ni akundwara handu ngabundithio horo wa gutuma iratu ndikanwekirite slippers iria ciekagirwo ciatumagwo guo gekirwo kiraka haria mbere igiatuika ka slippers gatuika gekirwo kiraka no niguo ndeka wira ucio na ngithie handu hetagwo Kiburu Kirinyaga ngithie ngianjiria gwikagirira andu iraka hanga githomo ni githirire githomo ni giathira ikiagire ngikigire mundu wa kundwara ndekwaga mbeca cia kundwara secondary na ndaga mundu ngithomithia itura-ini ni tondu wa background koguo ndiari na alternative wingi yani kumeneka no ndiblemaga mundu tondu mundu ni nyanjagia ku understand atiriri process ya thahabu nigetha ituike thahabu ri igeragerio maundu-ini ma mwaki na no nginya muturire wakwa ngiahanire uguo nigetha umuthi nduike uguo so I don't blame the foundation no ni njugaga ni anjikirire hinya no hindi iyo ni ku rejectwo it was a rejection yeah na ndio ndauma hau ndathie ndaingira Kirinyaga ndanjiria gutuma iratu ndio kou uguo ndona nyigwe naguo iratu naguo wina mathina maingi muno ndauma guo ndanjiriria wira wa miako ndi mundu wa miako ndio Kirinyaga ndio ndiumite Kirinyaga na ndaruta ku wira wakwa kamiako ndi mundu wa moko nginyagia hindi mwaka wa 2000 niguo ndaumire Kirinyaga mwaka wa 2000 ngiuka gucerera mundu Kiambu kuria ndi nginya muthenya wa umuthi yeah that is the journey of Mwangi Zakayo nigetha ukianjiria gutuika Mwangi Zakayo oimite process ini yo na ngiuka Kiambu na ngiuka ndokite gucera uria ndaceragira ri ari gwiciria ngianjitira niko tondu nwa arwa kukwa mayanti ndaikara Kirinyaga ri muiritu wake ri nake arutaga wira wa kwendia kirabu guku Kiambu ona gacini kana ngori gacone koguo mwana wake nake ri arutaga wira wa huka endagia thoko ucio niwe wanjitithia kijira tiro kaunjerere mwanake cio wake akijita ngiuka ngimucerera Kiambu etagwo Kariuki tugiuka tukianjiriria kuruta wira nake uria mundu athia kona andu makianirira ngithie thoko ngiona makianirira wega ngicira kaina nitanjiriria kwanira koguo nje ndio guku ndio holiday njoke njokoroke gicagi no ni ndona kaundu kega mareka no muthenya umwe ri ngwiciria o kiundu kiria giakwa gia kuigua ndina confidence ya maundu ri gikingia ngithie ngikiraga skirt tondu endagia mifuto na skirt ngikiraga skirt ngikuja mufuto ngikinyia haha ngicoka nganirira thoko muno ndanirira andu ingi magiuka makigura andu magiuka makigura koguo sale ikiambatira yambatira ri we wakinjira ati tondu ucoke ukathie wira-ini wa miako ri utangiuka tuikarage guku nawe nigetha tuteithanagie rona ndi kurihaga na nima no wona meaning to no endia na ndendia koguo kumania na hau niko ndaingirire ngituika huka kuma mwaka wa 2000 ngituika huka na ngajiria kwendagia thoko ya Kiambu
tugathie tukianagirira ngathi thoko ya banana na kugathie ngianagirira ni kuri ho wega ndendagia mubuto mwe ngari ho ciringi 10 ndendia mubuto umwe na ciringi 10 ukarihagwo na commission ndendia skirt imwe ciringi 10 koguo ni kuga atia kio giakwa nikio gikundiha na niguo guthie ringi kume niguthiaga ringi uguo gathie mukakinya thoko twakinya thoko gukoira koguo ni kuga mutingiara mirigo umenye ru gutiri kindu ngirihwo tondu umenye wi mushara-ini wa commission na rugando rwako no rurathi na mbere ngigiana no horo ucio ngiendia mibuto muno ngiendia skirt muno ngiciendia thoko ya Kiambu ngiendia banana ngiendia gaci ndiragweta gwetwo ni kuri andu makwanjeria kundirikana na ngiendia kundu gwetagwo Limuru cio nicio thoko ira ndari nacio na Ruiru ndathia thoko ithano riu wameraga atia ndathia ngajiria kumera skirt na 100 ni ya leo skirt na so ugo niguo ndari na ndakiri nguma muno makiria tondu ndathiaga ndekira skirt uguo ri kungiagire undu ngiri ni kuina ndainaga ngenda karwimbo kamwe ngaina kuko makira andu makira makalireti na haria ndendagiria to mauga ha mwana ki uria winaga ekirite karinda tondu kiheo riu kirio thiini waku no ndu urakimenya wega ona ndio ucio niguo horo uria bataire gwika ngikara mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2004 2004 neho ndainire album yakwa ya mbere cassette 2004 nginaza keria rwimbo rwetagwo Zakayo na yari cassette ona hindi gutiari CD na ni kwirire nderire riu tondu ndi thoko-ini andu manjiraga atiriri hi we nuri kiheo gia kuina no wandikaga nyimbo koguo ngigia na interest ya understand atiri aikora bere ngiri marona ri na ni ndekoraga atiriri rwimbo rwa mundu ona itaru wifata ndimenye tune nguru ngerera ciugo kucia matuhuhu no riu wa rwira nginya kuri rwa mbere so uguo niguo ndekaga the record album yakwa ya mbere riu cassette ya nyimbo 12 yetagwo Zakayo na tondu mundu ri ndo hindi ndonete akiina ni mundu gwitwo Mutara na Muthai na nä makumenyerete gå ka Kiambu handå betå-inä hetagwo Hawaii moka makamba githomo hau tene githomo kiambagwo hau getagwo gia Kakara ndu moka makamba hau kuma rucine makamba speaker magatina makinira andu koguo andu moka hau ku entertainwo nio na kugura cassette koguo riu nani ndaturaga haria thia ngai karathi ni nderiragiria ngeraga ngai njikaire thi hau atiriri ngai utangituma ngai na taini aya tondu onaga muini ngamenya muini ni mutongu piu na muini ndariaga thina na riu ni ndirageria kurira thina ni ndirikanaga ndona Mutara uguo ndahoyaga ngai ngamwira ati Jehova kai utangĩndua ngatuĩka ta Mutara ndonge na wĩra wa mawĩtĩkia kĩoneki nĩgĩtwaraga mũndũ kũraihu harĩa ndathire tondũ nĩ ndirikanaga wega mũno ndetirie andũ a thoko arĩa twendagia nao ngĩthondeka gacai magĩũka makĩhothera na tũbeca ndarĩte handũ kamũcango ndio nĩ ndahikania nä handå ndatiga harä å guo atä mwaka wa 2001 ndoka ndahikania na ndagä kana koguo rä u nä ndanjä ria kå gä a na bamĩrĩ na må tå rä re naguo nä guo ndä tå hä ire maica ndaikaraga kanyå ndaikaraga handå hetagwo rä rä history ä no nao ndanjä ria kå ririkana ndaikaraga handå hetagwo kanunga nä gacagä gakoragwo rä rä wambatä te å thiä te na banana umä te kä andå na ndaikarite hau na ndakomborete nyumba ya ciringi 300 na barothi ni ndirikanaga ni kuri hindi ndahingĩirwo nyumba ya ciringi 300 mwana thĩinĩ ya njagĩte nginya kĩndũ gĩa mwana thĩinĩ ya mwana thĩinĩ mamwe wathiĩte gũtaha maĩ tondu maĩ marĩa twataha marĩ ma mũberethi ma kanjũ koguo akoma gũthiĩ gũtaha gatiga mwana nyũmba na kĩrandĩro ndĩrĩ nĩ tũhithanĩte nake tũkamwĩhitha akĩmenya nĩ mwai maĩ agĩũka akĩhinga na ngĩmũkora arũgamĩte hau akiuga angĩkorwo no nginya hingũre nyũmba ĩyo no ahingũrire angĩkorwo nĩ ekuona ngari ya gũka gũthamia indo icio ciĩ kũu ndakwenda ndĩmũrĩhe tondu mũgiĩte biũ ndĩmũgiĩte na nĩ njagĩte nginya mbeca cia kũmũrĩha na ndarĩha ciringi 300 matatũ we nduonaga matatũ ndũĩ ciringi 300 nĩ kwĩrira atĩrĩrĩ ndona ndarĩhwo na commission rĩ nĩ ũgũthiĩ kũhare kwĩ hĩndĩ thoko yathiaga ĩgacoka thĩ na yacoka thĩ rĩ koguo nĩ kuga no wonire cia kũrĩa cia kũmũrĩha rĩ ikaga no ndona ndĩrakua radio ndiwana tondu rĩrĩ waciona ũramba gwĩciria kũrĩa no rĩu kĩreka ũikare kwene rĩu thĩna ndĩ nakĩro kuga atĩrĩrĩ nĩ nakĩro kuona rũciũ ta gwakorwo gwĩ kwega gũka gũgathũka makĩria tondũ mũndũ wothe akoragwo na meciria ma rũciũ nĩ gũkagĩrĩra ũguo nĩguo ndekoraga koguo ona akorwo nĩ ndarega kũmũrĩha rĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ understand atĩrĩrĩ angorwo nĩ arathikĩrĩria situation yakoretwo hingĩte ũguo na nginya mũthenya ũmũthĩ rĩ nĩ ndatũrĩte ndĩmũkacĩte nĩ ndamũkacaga ngona ta atanjĩkire kĩhoto no ngona yarĩ right yake kũrĩhia nake ndakĩte nyũmba heane akĩte nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgaikaraga hau akamũrĩhaga koguo nĩ ndathirire bitterness ĩyo ya kuonaga tarĩ ũru niĩ nĩ ndacokire kũrani forgiving nginyagia andũ arĩa angĩ matoĩ nĩ ũramamforgive koguo nĩ ndamũforgivire na ngĩona ũndũ ũcio anjĩkĩte rĩ yari okathi no nginya ngĩanjĩkire ũguo tondũ korwo ndahingĩire tongo rĩngĩ ingĩtũra nginya mũthenya ũmũthĩ tugianaga nake
no kuhingira gwake nyumba nikuo gwatumire ngagĩa na ikinya rĩngĩ rĩa gwĩciria mũno na gwĩciria makĩria koguo mwaka wa 2004 rĩ kairĩtu waruta kanunga mũirĩtu ndaruta rĩrĩ ndĩ thoko harĩa ndendagĩria rĩ harĩa ndendagĩria ngĩenderia haha ũguo rĩ nake mũtumia wakwa rĩ akoretwo arĩkia cukuru nake sister yake rĩ endagĩrio o hau rĩu sister yake rĩ arĩ ngũrũ nake endagĩria hau nake endagia urara koguo agĩũka gũcerera sister yake rĩu sister yake tondũ nĩ arĩ na thoko nĩ athiĩ akahingũra nguo Gĩkomba acoka rĩu agoka kwenderia hau iria ciatigara rĩ koguo rĩu akĩmwĩra aikarage hau amũikaragĩria wĩra na niĩ ndikĩrĩ haha njamba nayo ĩkĩrĩ njamba ti ikere rĩu naniĩ ngĩaria na rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ na mũtũrĩre ũcio atĩ wa gwĩciria atĩrĩrĩ akwĩ maũndũ mangĩ anga mambaga gũthio kana mambaga gwĩkwo kana mũndũ ambaga gwĩciria rĩu niĩ ũmenye ndarereirwo environment ĩyo ũhoro wa maũndũ macio ũguo rĩu niĩ nĩ kwĩyaria na kwĩyaria na mũtũrĩre ũkanjia hau agũtĩkĩria atĩa na thĩna ekũnjĩtĩkĩra tondũ rĩrĩ ngwenda wambe ũthikĩrĩrie mũndũ ũyũ tondũ warĩ na thĩna mũkĩru no igua rũrĩmĩ rwakwa rĩ nĩ rwarĩ na kaũndũ karĩ ho kabeba Gũkinya njĩtĩkĩrĩire rũrĩmĩ ndajĩtĩkĩrĩire mũndũ angĩgũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ no imagine rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũrĩmĩ na nĩ ngwĩrire ũhoro wa Joseph Joseph nĩ kuuga atĩ nĩ arĩ favor ya kwendeka ona arĩ thĩna-inĩ koguo nĩ ndendekire tondũ rĩrĩ andũ aingĩ no maroka kwenda kũgũra nĩ tondũ ũrĩa ndĩreka tũma ndũindo koguo menye wega mũno andũ aingĩ nĩ kũnyenda maranyenda ũrĩa njĩkaga makerirĩria gũka kũgũra hakwa koguo naniĩ rĩu nake warĩ haha koguo nĩ arona andũ ũrĩa maroka koguo akona na no ũraina arĩ o hau rĩu ona hĩndĩ ũngĩcoka rĩu ndinĩte hĩndĩ ĩyo ngĩmũhikia ndio na ndĩraina nyĩmbo ciene akaigua mũrũri ngidansaga ũguo ndarĩ mũndũ warĩ na ũcamba mũno wa gwĩka maũndũ koguo ngwĩciria kĩu nĩ kĩarorire na rĩu nyingĩ ũcoke ũmenyaga wega mũno makĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa ndĩrakĩmuonithia nĩ ngatonga mũno ona nĩ kũririkana wega mũno makĩria atĩrĩrĩ albamu ngĩũka kũina rĩ twarĩte kĩama handũ ũrĩa andũ marutaga kĩama handũ thoko-inĩ twarĩa mbeca itingaiganire ngĩtana andũ moke nĩgetha manjikĩrĩrie makĩnjikĩrĩria no mũtumia angĩoririo angĩendire tũcokie wĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa tumire kwandĩkwo na twanjĩrĩria kũigĩra kawĩra gaitũ nĩ ngũtiga kwandĩkwo na ngathiĩ nganjĩrĩria kwendia maburũta nĩ maratũmaga magũragwo macandaki nganjagĩrĩria kwendagia nake rĩ nĩ atiga rĩu gũikara kwa mwarĩ wa nyina nake rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ nake nĩ anjĩrĩria kwendia urara koguo nĩ agũbuata na twanjĩrĩria gũikarania famĩlĩ ciana nĩ ikwanjĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ai aca andũ aya matiaganĩrĩirwo no ciaingĩra ho gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuĩ tũkĩrana gũtirĩ ithuĩ no nginya tũkũng'ang'ana na nĩ arũgamire na niĩ mũno ndĩmũcokeria ngatho nĩ arũgamire na niĩ mũno tondũ ndiarĩ qualified gũkorwo ngĩtuĩka mũthuri wake kũringana na background tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga makamwĩra ũhoro wa background atĩ wahika kũĩ nĩ mamu wao anyuaga kũmabara rĩu ndĩenda wambe wone ũguo mamu wao reke ngwĩre arĩ kũburugaga ũguo ũgetĩkia na koguo we akĩũmĩrĩria na agĩikara na no ngũmakia ngwĩre mĩaka 20 na kĩndũ tũikaranĩtie nake ndarĩ ora mũthenya ona ũmwe na family nĩ okĩte nginya family yo itũ kwarĩ andũ moka makamwĩra we no ehĩngĩca koguo menye nĩ kĩheo kĩnene mũno Ngai 20 something so tũgĩikarania nake tũgĩthiĩ rĩu ngĩciria ũhoro wa kũrekondi rwĩmbo tũgĩka kaharambĩ kau ngĩona ciringi 25,000 25,000 na kwendekanaga ciringi 30 nĩgetha nyambe thiĩ nĩ rekondi ga cassette na ga cassette kare gũthiĩ kũrekondi rĩ ndio kwainagwo live ndio studio koguo harĩa ndaikaraga kanunga rĩ harĩ mũirĩtu wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba na hau na nĩainĩte nĩwe ndakorire ngĩmũiguĩra ngĩmwĩra ndĩ kĩheo kĩa wĩini no ndeithĩrĩrie na no hakiri ciakwa irenda gũtuĩka ta ũrĩa nyonaga mũtara makĩina na mũigai na ngiuma hau akĩnjĩra nĩ akũndwara akĩndwara gwa studio gwa Kĩgia wa Esther ngĩthiĩ ngĩũria marĩhi ngĩrwo ũrĩa kũrĩhagio nyĩmbo ngĩigua ta itangĩhota kũina ngĩcoka ngiuma hau niho ndathire ngĩtungana na mũndũ ũrĩa wanirekondeire album yakwa ya mbere etagwo Mwangi wa Keyboard na nĩathire America ndikana ũkorete Mwangi wa Keyboard Mwangi wa Keyboard nĩwe wokire ngĩmũkora kũu gwa Kĩgia akĩhũrĩra mũndũ rwĩmbo akĩnjĩra atĩrĩrĩ kana no tũthiĩ nake studio yake akathikĩrĩria igwe kanonyine koguo ndathie ndaina rwĩmbo rĩake we rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno akĩnjĩra taina rwĩmbo rũu rũretwo Zakayo koguo rwĩmbo rũrĩa ndambire kũina rwa mbere studio rwetagwo Zakayo wandĩkĩrwo ĩ na gũtirĩ mũndũ ũrũĩ tondũ nĩ ndacokire onire tondũ rwarĩ na inirwo rwĩmbo rwarĩ ũcune na ngwenda wambe one meciria makwa nyambire kũbanga mũtumia na mũbanga nyũmba na monithia rĩu ũmenye niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũina nĩgetha tũtonge na ndathie ndamũra mbeca ici reke tũikie harĩa no nake akwenda tũcikie nguo-inĩ nĩgetha twendie
na urenda gutonga na ndenda gutonga na ndamurithia ni tukagura nginya ngari na twake kugera rwimbo ruru so kira ndekire ni atiriri anjitikiria thiiri twathire gicoka ngiuma hau nguka ngiruta cassette cia guthie kwendia riu thina wanjiriiria haha ndutite cassette ta 200 tondu oi mundu wothe twatukana nake no kugura moyo no umira ni na cassette ma ciringi 250 unde ciringi mundu wothe nditwaraga no kugura ri guraga eke ngwire ndire ndatugana na thina taru ndathia ngatungana mundu ngamura ati ni nyinaga hindu ndaitaga brother bro Joffrey Mwangi bro ri yaga hindi yo Joffrey pasa ndio ndirikanaga atiriri nigetha mbica ya gwikirwo cassette-ini ri watwarwo studio gathi ukahurwo mbica warikia kuhurwo mbica ri no hathia ugakora magoti macurathio riu gacagura rio kwenda ndacagurite ria smart ria shake na gacoka ngekira tai riu kugure kiandikwo bro nironeka mundu ucio ni kare kure hana ta ria rendi mama jaga mari ba ni ria barutagwo na ngithie ngirikora na ngituika riu nirio ndoya ndekirwo nginya tai tacoka kumania na haria ndaruga moguo koguo mundu uri cassette urona ekugura hau ino ndio yatene nginya kuhurwo mbica kwa style wageragia nginya oni utuko mugimo rari giciria ngahurwo njikarite uguo nigetha wonanie kiande mwena uyu na riu mhendo ndakirio muhenjuki koguo ndageragia kuonania atiriri koguo ndekirite ria ri nyene ya ngarita maratathi macio konde ndroire tukwaria horo uyu ngikiraga cassette kau nyoni andu nigetha mamenye kuria mundu umaga tondu kuria andu mahuraga mundu ona makaingirira mundu matoe rugano rwake he mandiko makira makaria thiini wa ibuku ria Jeremia 18 uhoro wa uria Jeremia atwarirwo kwa mumbi wa nyungu Jeremiah ni tondu ari a seed of greatness ni ari agatuika munabii munene a major prophet wa kwaragia uhoro wa Ngai na kwaragiriria na mari no nginya ngambire gutwarwo process ini ya kumbwo athondekwo na kugererio moko-ini ma mukumbi gutikorwo kwe process njega niko ndahera karugano gaka ngakina karwimbo bro Mwangi kayo ngicoka ngiuga hindi ndathoma kanitha wari wa etagwo ki Mary Immaculate Kanunga wa Catholic nikuo ndathomaga na ndainaga kwaya koguo ndigatagati-ini ka undu ucio ri ni ndathire kanitha-ini nguite makaseti ndoya andu mekugura ndonge thina wari uyu wakora mundu ukamunengera kamuna ndirainire akora hey rwimbo ruru rwetu Zakayo tamuinire ukaina kibungo akora atiri hey rwimbo rwetu hawe muhotani taina o cassette na ina mwena uyu ithathatu na mwena ungi ithathatu wakoragwo inite nyimbo ciothe 12 agacoka gakwira atiriri ni uraina wega no ndikugura umuthi ni ngakugurira hindi wengi ndire ndoragwo ngoro githemba kiu thiurukite na cassette ciakwa na ngacoka ngakora atiriri thiini wa cassette iria ndendirie cassette imwe tu only one na ndihurite uguo wewe ukuririkana kiugo kiragwo mutumia anarega undu ri wa ugeria ni uririra leke ngure kia tumia ni gitikagio kia ara tondu riri ni hindi njukite gwitikia horo ucio tondu ruo rurenda cokire ngitungana na wini ucio ni ndikana mutumia wakwa kiri uguo hindi athie gikomba muthenya umwe ri agithie magicemania na mutungatiri Ndegwa Mburu watungana na mutungatiri Ndegwa Mburu hindi ndari mutungatiri ari ohuka no andagia thoko cia Adams ni kwendagia na riu nake ri macemania kuria ri umenye hindi athoma kwa muthikabu wakwa Bishop Dr. JJ haria Simba Center no radio Bishop Dare Bishop wa pastor koguo umenye andu aingi majiti kumenya Bishop hindi ni majiria kumenya Pastor JJ na majiria kumenya ri koguo ungiagwetirio thoma kwa JJ no akoragwo we wondekete we to honokete ukarikia na we to ri kanitha-ini uria mwega muno koguo kutungatiri ri agithia handu makihurwo nguo bathi akigweta thoma kwa JJ na ni muini tecire mutumia kwa kigura rwimbo rwa mutungatiri Ndegwa Mburu no ndaragura ni kindu kingi okekire gwakwa nigetha nyone riri ni ndie kuina andu aria moe kuina ni ariku riu hindi yo ni ri ucio ni mwaka wa 2004 no nyende no nyende kurigura Pastor Ndegwa Mburu riu hindi riu aragura ri kwari 26 tondu ndaina 24 cassette ri 25 niguo ndaruta album iyo CD tondu niguo kwarutwo CD cia mbere twagwo na kamera kari gacone gakoragwo ta kahana ta karitho kamwe karugamagia uguo weragwo rugame handu kihwa-ini kana handu roundabout-ini nyimbo cia Solomon ndigaga nyingĩ cia hindi cio yagirwo tuhwa-ini tuguruki
Mukanjũ athiaga tũrũgamia rĩrĩ ũkarũgamia magomano-inĩ ma bara nĩgetha wonekane movement. Mukanjũ nĩ atũraga tũkamera tũrĩke ngui. Nginya ũmũthĩ ndamũkorire handũ. Nĩ aregire gũtũte. Ndamũkorire Joska ndamwona anyitĩtwo kamera kau nĩ akĩndoria Ngai ũthamaki wa Isiraeli. Koguo ũhoro no ũtũraga. Arabu nĩ ndirikanaga wega mũno ngĩthiĩ kũina kĩrĩa CD ĩyo rĩ. Ndiarĩ na nguo ndonaga smart. Ikĩre smart. Nĩ ndirikanaga ndakorire mũndũ gwĩtwo Jeremy Damaris. Nĩ akoretwo Ngai amũteithia akarũgamĩrĩra ũhiki handũ. Arũgamĩrĩra ũhiki handũ rĩ. Koguo Jeremy Damaris nĩwe wahire thuti yake ya mbere. Nĩwe arũgamĩrĩire nayo ũhiki njĩkĩre. Ĩrĩa yakinya gũkũ. Ya magoti makoragwo hana no nginya wĩkĩre kĩratũ kĩa rĩu. Rĩu tondũ niĩ ndiarĩ na kĩratũ kĩa mĩkanyeri. Agĩkĩra sharpshooter. Rĩu niĩ ndainire ndĩna thuti na Reebok. Ahora ũnjĩra atĩa we. Kengwĩre. Ndokia biũ rĩu. Reebok rĩ. Arabu ndainĩire rĩ. Rĩu tũndainĩire handũ kĩhũa-inĩ kĩa Bougainvillea. Kĩrĩa kĩarĩ kĩa papu. Twehiũragio ũguo kĩhiũrio gaikũrũka. Reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo thĩa rĩ ciumĩrĩte gũkũ. No Ngai nĩ mũnene atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwainire na Jeremy arĩ dancer thĩinĩ wa rwĩmbo rwakwa. Na nake arĩ ĩmwe. One. Hĩndĩ ũrauga atĩa we Ngai. Tũtiĩte kĩgoti kĩu nĩ gĩa kũiganaga. No nĩ Ngai nĩahea mũndũ mũrata nĩgetha agakũhingũra maitho. Niĩ kwĩrirĩria gwĩkĩra thuti ngwĩrire kwĩrirĩria kũina na mũtara ngũkũrehe harĩ we kwĩrirĩria gwĩkĩra thuti nderereirie na Jeremy atumaga mabuti makagĩrwo magakinya gũkũ marĩa maraihu arabu agacoka ekagĩra kĩratũ kĩu kĩa sharpshooter arabu rĩu tuoe mũndũ ũrĩa wekagĩra iratũ cia sharpshooter nĩ mũini biũ ilikuwa cia kuona kabati ya mbere agacoka kaina ũguo agacoka hĩndĩ nĩguo Hese arĩ ngumo agĩkĩra mũbuto gakinya rona rĩu ehĩũrio ũguo rĩ koguo rĩu ngĩthiĩ ngĩina na ngĩka kĩrĩa video ndeka video rĩ hĩndĩ twatinaga atĩrĩrĩ ũraina nyĩmbo 12 kĩrĩa cassette no CD twainaga nyĩmbo 8 aiganagĩra nyĩmbo 8 rĩu nyĩmbo 8 rĩ no nginya wambe wethe nginya andũ dancer o rwĩmbo na ikinya o rwĩmbo na ikinya o rwĩmbo na ikinya nĩ ndirikanaga wega mũno makĩrĩa twathiĩ tondũ nguo cia gũcenjania ndiarĩ ndainire na t-shirt ya Coca-Cola tondũ nĩyo ndarĩ nayo nĩyo yarĩ Sunday best na mũbuto warĩ wa green ndehĩũragio ũguo ma no ũrathi mwana kĩcio na Nigeria nayo rĩ ũkono warathi kwa Ngai direct na no iwe hĩndĩ rĩu nĩ ndicĩte na rĩtwa Blue harĩa nĩ ũrĩa Ngai athikĩrĩire no ndikĩrĩ ndagĩtũngana na thĩna mũnene mũno tondũ after gwĩka ũguo ona gwĩka maũndũ macio mothe rwĩmbo rũu rũtiathire handũ andũ tiaga nĩ ndirikanaga atĩrĩrĩ Wambui wa Njĩhia rĩ hĩndĩ arutaga ceceni-inĩ ĩmwe ya redio na nĩtwakereretwo nake Kanunga na noigua kanitha ũrĩa ndathomaga noguo athomaga hĩndĩ ĩyo so nĩwe ndanengerire rwĩmbo akahũre na tondũ aingagĩra Sunday kuma thaa ĩmwe hau na nuthu agoka rĩu nĩgetha athiĩ na show na mbere twathiaga tũkarũgama handũ harĩ betũrũ yetagwo Caltex nĩ hahũragwo kameme mũno gũtirĩ redio ĩngĩ yaragia hĩndĩ ĩyo koguo twathiaga tũgaikara hau twetereire aingĩre ekĩre rwĩmbo rwa Zakayo arũhũra reke ngwĩre ndathiaga ngĩonaga andũ arĩa othe nginya matatũ-inĩ ĩyo maraga kũnjĩra nĩ maigua rwĩmbo rwakwa nĩkĩ tondũ andũ othe maigua rwĩmbo rũu nĩ manjũĩ nĩmakũmenya niĩ ndoĩ nĩ ndahit kũhũrĩrwo tu ndecirĩge nĩ ndahit na ngũcokia ngatho mũno kũrĩ we tondũ nake no akĩnjĩtĩkĩrire tondũ karwĩmbo karĩ-ini nĩrĩgĩte kũhunjia gũkũ na hunjia gũkũ rĩ nĩaheanire karũgano kau kĩmera weka mũno makĩria ũyũ ndĩmũĩ anyitĩte kĩgonia kĩnene kĩa mĩbuto tondũ ndathiĩ ndĩkĩnyitĩte ũguo matatũ-inĩ na rĩu no nginya ingĩthire gĩtĩ tondũ ndaingagĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa haha thutha wa ndereba rĩ nguĩte ngonia ya mĩbuto na makuo rĩ no nginya ingĩthire mũndũ ũrĩa njũĩ nĩgetha etĩkĩre tũikaranie nake haha mũndũ ũtekũmakio nĩ ngonia koguo rĩu nake akiumĩra wĩra rĩ tondũ gũka stage yo area rĩ nĩ ũkakanjĩra ũkacikarania na haha ĩtũ hĩndĩ ĩyo president marĩ na inio nao cira hĩndĩ athiaga na kĩka atathiaga na matatũ na hĩndĩ ĩyo atĩ nĩwe ũramũtambũra kũrĩa rĩndio iria thake na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahetwo rĩtwa nĩ ndandĩkithĩtwo kũrĩa ndaikaraga ndetagwo Mwĩcarĩria andũ manjĩtaga Mwĩcarĩria andũ a Kanunga na andũ a Thoko tondũ ndarĩ kĩo mũno gĩa gwĩka maũndũ macio mothe koguo rĩu ndarĩkia kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu harĩa mũtara ndamonete makĩinĩra rĩ ndaina cassette CD yakwa rĩ ndeka video rĩ niho ndathire heha mbere ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩmwĩta ngĩmwĩra brother ndĩ mũini onania kĩnjũria wĩinĩte rwĩmbo rwĩra gwatĩa ngĩmwĩtagwo Zakayo akĩra kĩnjĩra atĩrĩrĩ ta nyina ũrĩa rũinagwo ngĩmũinĩra akĩnjĩra caina rũu ngĩ rwa kerĩ akĩnjĩra nĩ ndĩkũhe rwĩmbo wĩine ndathiĩte ho rũcinĩ niĩ ndioragia kĩndũ kĩngĩ ta njĩtĩkĩre tu nyina hau maraina no nĩ mũthenya ũcio ndati ngĩka atĩa ngĩthiũrũkia CD
ngihiũragia ũguo rwĩmbo rwarĩka ngathiĩ ngatwarithia mũndũ kana arenda rwĩmbo rwa Mũtara kana arenda rwĩmbo rwa Mũigai rwĩmbo rwa aini arĩa mainaga hĩndĩ nĩguo rĩu ndathiĩ ngĩmonagia no niĩ ndarĩ comfortable atĩ ndiretanio na aini na tũraikarania na aini na wĩ mũini no nĩ hoire rwĩmbo na ndiraheo kuma rũcinĩ nginya thaa ĩmwe ndiainĩte no ndarĩ comfortable to niĩ nĩ kũdance ndadance njikaranĩtie na aini na ndĩho weriragĩria gũikara ngwĩrĩte mũtumia harĩa thoko atĩrĩrĩ andoragĩra wĩra tondũ arendia burana na ningĩ sadaki andoragĩra wĩra nyambe hanyũke thiĩ ngahoe rwĩmbo nyine njoke wĩra rĩu koguo niĩ ndiacokire wĩra koguo mũtumia ũmenye na macungu matĩrĩrĩ ndiganirie wĩra ndathiĩ kũina na ngĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ ndirĩ ona kĩ koguo ti hĩndĩ andũ mambia kwenda aini na kũrirĩti nao atene ngĩthiĩ ho ngĩtinda hwaĩ-inĩ rĩ andũ nĩ makenagio mũno nĩ aini na moka makaihũra ho maihũra ho nĩ maheanaga nginya sadaka na mamaheaga sadaka koguo magĩthiĩ gwĩka ithabu rĩa kĩrĩa monire na harĩa rĩ nĩho augire atĩrĩrĩ na hena mwanake ũgũkĩte haha kahoya rwĩmbo na twatinda nake haha na njĩrĩra gwĩtagwo atĩa rĩtwa rĩake nĩrariganĩrwo gwĩtagwo Zakayo ũkawĩine Zakayo koguo hau nĩho rĩtwa Zakayo rĩaciarirwo hau nĩho rĩtwa Zakayo ũguo andũ mugaga Mwangi Zakayo rĩtwa Zakayo tirio rĩa original hau nĩho rĩanjirie ngĩũka naniĩ ngĩkĩra rwĩmbo o matikĩrĩ ona harĩa ndarĩkia rwĩmbo agĩkiuga atĩrĩ hĩ rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno nĩacokere rĩngĩ agĩũka rĩu magĩũka makĩnyinithia manyithia rĩ kĩarĩ kĩama nyendetie CD 3 magana matandatũ tũtwendagia magana merĩ magana macio matandatũ rĩu ndakĩonaga rĩu nĩ ndatonga ono hĩndĩ ĩyo rĩu nake Mũigai agĩũka nyĩmbo ciake igĩthiĩ mũno Mũtara agĩũka akĩhiti mũno koguo ndoĩ nĩ niĩ next thĩna wa nyanjia hau kengũire yokendie nguo kengũire mathĩna marĩa ndonanire hau rĩu no mũtumia wakwa gũcemania na Pastor Bull matũmania nake rĩ hĩndĩ ĩyo ndauga nĩ ngũkĩrete ndainĩte nĩ wageragia kũmuonithia atĩrĩrĩ tondũ rĩu ndendia kuma hĩndĩ ĩyo ndatũraga hau thiaga kũina no ndiendirie ĩngĩ ndainaga hwaĩ-inĩ ngainũka itarĩ onakĩ ngainũka itarĩ onakĩ ngainũka itarĩ onakĩ hau ĩni na mũtumia nake rĩu nake nĩguo athire nĩanogire tondũ menye rĩu tũrarĩa wĩra wa mũtumia nĩguo tũrarĩa na niĩ ndamũritha nĩ ngũtonga cio mũtumia ngoro nene gake akĩrigwo nĩ atĩ kĩanjĩria kũnjarĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ ũkatambe tũrute wĩra wa biacara harĩa wĩra ũyũ ũgacikĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkahota kũingĩra wĩra-inĩ wa ũini nĩgetha maũndũ maku makorwo marũgamĩtie na nĩ ngaigua arĩ kũnũgamia aranũgamia ngarega koguo hau nĩho hatũmire anjethere Mburu oke anjarĩrie anjĩre ndirĩ mũini na acoke agũre CD kambu akwĩra ndũrĩ mũini ĩni nĩ bataire kũhũra biacara na njoke rĩu nĩgetha Mburu nake agũrĩre CD gake nĩgetha njoke njigue mũhũrĩre wa rwĩmbo tondũ mũtumia ngwĩciria aigua nginya rwĩmbo rwakwa rũhũre ũũ tarĩ ta marebe Ngai no Ngai akĩrĩ mũnene atĩ nĩ ndahotire kuma ũhoro-inĩ ũcio na ngĩhota kũ make it in life ngĩthiĩ ũguo ngĩina album ĩngĩ ndaumire nginya gwa studio tondũ ndagire mbeca cia kũmĩrĩha ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwetagwo ndigitho nawe gĩũka andũ makĩanjĩria kũigua kamũcamo ka rwĩmbo rũu rwĩ wega koguo ndathiaga makeca ngaugĩrĩrio mũno no ndirendia hĩndĩ ĩyo ndĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria ngĩcoka ngiuma hau rĩu ngĩũka ngĩina rwĩmbo rwa etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka rwĩmbo rwa etererai ũrĩa Ngai egwĩka rĩ hĩndĩ ĩyo ndigĩũkire tũgũti 2010 hau nĩho maũndũ megũka manjĩria kũhana atĩrĩrĩ tondũ manjĩria kũmenyana rĩma mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩa wĩra na nao kĩrũina we ngĩcoka ngĩka video yaruo ĩgĩtũma andũ aingĩ mone atĩrĩrĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũthakĩtwo tarĩ movie so andũ makanjĩria kũrirĩti kugaga atĩrĩ hĩ rwĩmbo rũu rĩ nĩ araine wega aroire movie kũndũ kũrarathanwo na mĩguĩ koguo rũgĩũka rũkĩingĩrio thĩinĩ wa category ya nyamũ yarĩ ya Kĩgoco Award ngĩkorwo Kĩgoco Praise Award ngĩkorwo nĩruo rwacindire the best video of the year na rũgĩtuĩka rĩu nĩ rwanjĩria kũhe ũguo hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ ambi gwĩtĩkia kana arĩ o harĩa reke ngwĩre arĩ naci tondũ nĩ ndaikarire mũno tondũ nĩonaga nĩ ndorire njĩra tondũ ũmenya hĩndĩ ĩyo kuma 26 rĩ nginya 2010 rĩ gĩa kũrĩa nĩ thĩna gĩa kũnyua nĩ thĩna gĩa kũrĩha nyũmba nĩ thĩna mwana nĩ anjirie gĩthomo rĩu mwagĩa kana kangĩ ya kerĩ rĩu nĩwona kaũndũ kau nĩ kanjĩria kũrehe thĩna koguo gatagatĩ-inĩ kau nĩ arona atĩrĩrĩ nĩ arona we nĩ wateire makinya ndarĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio no ume ũndũ mwega kĩrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ no harĩa rĩu atangĩkĩhota kũnjĩra atĩrĩrĩ ũtigane naguo no ũtigane naguo kĩa biũ my goodness nĩ tũtwaranĩte wega tathiĩte wega biũ ndauma hau rĩu etererai muone at least nĩkahagĩa kaũtheri ndoka ndaina etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka rwĩmbo rũu kĩhana tarĩ a prophecy to my life tondũ harĩa ndaugire etererai ũrĩa Ngai egwĩka rĩ ngwĩciria Ngai akĩigua nĩ ndamũtũgĩria mũno atĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ akũnjĩkĩra
na ndera andu metere mono Koguo andu ari sure ni ati areka. I was not knowing. No ugurio. It was just a prophecy. Ngai akenderia kuhinguraga channel. Hindi one ndajeria kuka kuruta tumaira twa MC. Andu ni moka majeria kuni understand na kumenya mundu kuri undu ungi mwiga agika. Na ngioka gutuika MC ri. Na ko kiundu kihanikiro kaundu. Mwaka wa 2010 ri. Thoko ria twaikaraga ya Kiambu ri ukihia store. Kuria twigaga merigo. Merigo itu yothe ikihia. Koguo andu othe tukiroka rucini twakuria kwi muhu. Indo citũ ciothe nĩ ciahĩa gũtirĩ kĩndũ gĩatigara na gũgĩtuĩka nĩ gũthondekwo harambĩ ya hũkai na gwĩtua andũ arĩa a biacara ĩrĩa ya Kiambu moke matũnyitĩrĩre na ateti MC ũrĩa warĩ oke igongona-inĩ rĩ oka agĩkinya tene akĩamba akĩingĩra kĩrabu akĩnyua koguo rĩu igongona rĩkĩanjĩrĩria rĩ ndarĩ ho arĩ mũrĩu koguo rĩu nĩho twĩna Jeremy tũkĩrwo atĩrĩ kaĩ we nĩ tuona gũkĩaria gũkũ no kĩanĩrĩra rĩ kaĩ mũtangĩkĩra hamwe thaka ũndũ tũgĩũkĩra tukajeria gweka tuka MC hau andu magĩũka makiona hey andu ano matuĩke MC tukihe mundu magana maigana matano urauga atia we muthenya ucio katari kwa kokoreo mahu kĩoria mutumia taumĩra nduhagire mutu nduhagire ngima hau njuke ogure mahu na hau no ndajeria wĩra MC ngajeria mundu akagĩa na kaundu akajira atĩrĩ kayo tangĩũka nigetha gũtuĩke andu makauka makajira ihuka nigetha tukuhe kawira ka MC gathie ngariho magana matano ngarihwo ngiri magana matano uguo niguo kwanje woka nginya njata yaku ya MC ya Shai yajeria gucai ati mundu ni enda wika igongona no akoti Mwangi kayo kaba acenjie date yake ngwiciria ndaikada MC ni the top MC kuma mwaka wa 2010 nginya mwaka wa 2021 kahinda kau gothe ndakorwo ndi wira-ini wake MC niki gĩa ku driver kwaga kũtiga nĩ driver nĩ ndenda kuma hũka-inĩ because one wĩini nĩ ũcainire no wacaina OMC no ndĩraigua kũtiga ndĩ kĩndũ kĩmwe ngĩkwĩra wĩini ona ngĩmenyekanaga rĩ ndũrĩ kĩndũ ũrahe ona 10 mĩaka ĩyo yothe tondũ ũrahũrĩrwo rwĩmbo redio-inĩ andũ magakoiguaga ũkahũrĩrwo rwĩmbo TV-inĩ andũ magakuona no arĩa mona nĩ makena na mamenya nĩ wĩinaga no gũtirĩ andũ mwacemania nao makwĩra atĩrĩrĩ nĩ twakũrathima na kĩndũ kĩrĩkũ koguo wĩini wahanire nĩ harĩa ũtangĩhota gũtigithũkania kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai akũhete ũgenda gũkĩruta rĩngĩ koguo ndawĩinaga nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩratherũka thĩinĩ wakwa atĩ no wĩkire launch no wĩkire launch nigetha wone kĩndũ ũngĩona koguo wĩini ndwaheire kĩndũ no nĩ ndaingĩra MC-inĩ MC ndakorera ndarĩhwo matano ndathie ndarĩhwo ngiri na magana matano ndathie ũguo kwanjĩria gũtuĩka atĩ ũngĩenda kaharambĩ ta Mwangi kayo ndarĩhwo ngiri 3 ndathie ndarĩhwo ngiri 5 ndathie ndarĩhwo ngiri 10 koguo ũmenye MC nĩ anjĩrĩria gũka na benefit tondũ ndathie ngarũgama igongona-inĩ ndarĩkia ngainũka na kĩndũ koguo menye wega mũno nginya na mũtumia rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ekuona nyuma wĩra no wĩini ngũthiaga handũ ngaina ngaugĩrĩrio na gwakenererwo no wĩinĩte rwĩmbo rũu no ngainũka nginya ona itarĩ fair koguo wĩini no arĩ na challenges ciaguo mwanya no cioka kũninwo nĩ MC tondũ MC yoka rĩ andũ manjĩria kũrirĩti no menye MC nĩ rifaro andũ marakĩra makauga atĩrĩrĩ wenda igongona rĩa kũrithie wega rĩ ĩta MC Mwangi wenda kuona mbeca igongona-inĩ rĩa kũrĩa launch kwĩragwo ũguo ũngĩakorwo wethondeka igongona rĩa mbeca mũndũ ũrĩa ũngĩgwĩtĩria mbia wega no Mwangi kayo koguo ndokire ngĩingĩra MC-inĩ ndaingĩra MC-inĩ ngĩũka ngĩruta MC ngĩanjĩria gũtuĩka mũndũ ũrĩa ũrabatarwo mũno o ndabatarwo ngongerera tũbeca o ndabatarwo ngongerera tũbeca koguo andũ aingĩ makĩanjĩria kuga ona akĩrĩhagia goro rĩ mũndũ ũcio nĩ ũrutaga mwega koguo nĩ ndarutire in a calendar of 10 to 11 years itarĩ ndagawĩra mũthenya ũmwe wa Sunday wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards Baruthi TV wega umaga na mũciĩ kalenda yanjagĩrĩria kuma January nginya December nida na witness mũndũ agĩcenjia date ya igongona andũ nĩ macenjagia nigetha ũfit harĩa ũronekera ndĩkĩndũ kĩmwe Ngai andutire kuma tene nĩ andutire atĩ ndatuĩka focused na ũndũ fulani rĩ
ndikanetikire kindu kingi gika divert koguo ndaingira thini wa MC dia divert no ni kindu kingi na ngekira muno energy nene na ngikorwo nie ni ndithomithagia na riakwa koguo ni ndathia ngaruthiriria ngona atiriri igongona ria ngurutite ni hahitirie ndikahitia hindi wengi koguo ni ndakorete ni ndathoma kuma kuri andu aria angi makauga atiriri weka mwangiza kau ni atiriri igongona ria kuri gukona ungai na nyingi ugatagati-ini gake ndaragia miario ya guconora andu na gucinurana gatagati-ini gake igongona MC ariho mwangiza kau MC ri ona no ukona muciari waku hau na ndwitigire koguo na ni ndiethaga comedy ndiari comedians I was not that ungathire igongona riage guka andu aingi yeah na mwana ni akurihite wega kugo ti mahetia maku andu aya kwa guka na we no nginya urihwo kiria urihagia wekaga atia tondu ngwiciria hau no experience yaku yahotire gukobio ni andu aingi nigetha magerie kuririte uria wikaga na uria magika ndari kindu kimwe ndekite kando na kuheo wira MC ri I was intercessor thini wa magongona maria mothe ndari MC ingahirwo wira ni mundu ri ni ndoi muthenya ucio asset date nginya hindi iria muthenya ucio gakinyanira ri we ndekugia na thayo wa kubanga igongona riake kubanga na stress ciothe nginya gakinyanira no ni ndakorwo ngimenya ngikona ucio ni arucio Sunday ri Saturday ri waini akoma ri murigo wothe ni wima hari we woka hari nie tondu menye wega muno makiria we ndagakorwo ho ndagakorwo njane ni ngamura ri kuingira koguo ndageragia kuingira kioneki-ini giake niki arendaga arabangite igongona niki koguo ndari intercessor wate igongona riu ndarugama ri Ngai akonekana ni ndirikanaga ni ndakoragwo na challenges cia magongona ngaingira igongona-ini ngathie gukaga andu igongona ria mbere ni kuri hindi ndathiete gakoni na andu 20 ngajia kuhoya ngarigano ri MC ngajia kuhoya na ndajia kuhoya ri gatagati-ini ga kuhoya gwakwa ri nganjiria kwaria na thiomi ndiku mundu umwe akauma thutha na ndari muka wa Blue Spring undu mwaka uma thutha goka kuga atiriri ni ndarugamira igongona rira kahe mundu cio 100 rimwe it was a history na ndari murata na ndari mugeni ona ndokete igongona toni ya kuri igongona ni ule mundu akirage nja akaigwa ta kurahoywo muthuri ucio ari muriu aumite kirabu aoka akaigwa kundu kurahoya geciria kaingire aingira kuore agioka kimuhe 100 rimwe koguo ni kwathia ukagena karirite ni atiriri hi jana iyo yambaga kuhoera igongona to ndathia ku ngamba ngahoya gwatiga katika the presence ya Ngai ni akorwo ikuo koguo ona korwo ni andu anini meguka andu acio mari kuhena wendo tondu ori the presence yari ku uguo niguo gwatumire andu aingi makanje hokera magongona-ini mao ithuru muno ya uri atiriri kari kiki gituma mundu othe rendo mwangiza kayo ni gwathire uguo na ngumo yo gikorwo riu ni ahunja mundu ucio amba kuhoera igongona mundu ucio ungithi igongona-ini ritiagaga mbeca ni ona kungiakorwo kuri andu 20 kana andu 30 kana andu 50 kana andu 100 ndiaroraga wingi no andu maheanaga na ngoro emwe na nginya muthenya umuthi no ngwire kiu nikio giatumire ngaruta mawira miaka mingi tondu gutire igongona rimwe ndarutire mwene akiremo ni kundiha tondu ndiagire mbeca gutire ona rimwe na ndagicokire ngikika magongona mari manene ngitika gwika ma indoors ngikaginya outdoors ati mundu nirathi kiwanja kigima kihurite andu makire ma 30 ka 20 magongona manene ma aini aria mari anene hindi iyo ni ndathiaga ngehokerwo ndi nyiki gutiari history ya mundu MC umwe gukorwo ni arahota kunyita igongona wiki ni ndabatara ngoro na floor manager na njoke ngoro na mundu wa kundeithiriria mwena uyu wa Asha ni kuruta ndi nyiki no tene kwa ikaini ati no nginya urihe ma MC mere koguo ndonekaga kaba turi hiyo ugoro na kitutire caya to na ndamera ati ngwenda gukorwo ngereigwa kuma kona ciothe ni ndahota kunyitania mwena uyu nganyitania waini nganyitania ageni nganyitania andu aria mokire guku igongona rikauma andu othe maugite ndi uguo niguo gwathire gutire mundu ugire no anga kamuti arahuthiro reke ngwire tondu Kenya ni hari kauri mukariri mundu angicaini muno ri kana bateri tuika ati Ngai ndaingira uguo ri andu mageria gwiciria niki what is my secret na ni kwamba kaga nginya MC ni menda guikarania na nie maigwe ngumera atia tondu ringi no ndikimaricrutire gwikora ndekaga no ni ndamera guhoro wa Ngai na ndakura wega the secret ni ndari nyimbo ithatu no nginya ingahurire igongona ritanjitie kwina ini maikaire thi nyimbo icio ni ndaciendete muno ni ndendete rwimbo rwera ndoigane wega uri wa Jeremy Damaris ni ndendete rwimbo rwa Simon Ngasha rwiragwo ni ndagutia na ndendaga rwimbo rwa Charity wa Rwino witagwo mwathani wakwa ni ndakwambararia koguo ni moi ona itahete mundu uguo nyimbo icio no nginya ithatu nyine na ndiari igongona nyanjirio ni mundu na mahoya ona kungiakorwo ni gwitite mundu akwanjia ni ndanjagia koguo ndahingura na mahoya kumania na hindi iyo igongona rikagia na furu so the secret was just God no ndo ingwe makihurire muno no ni kundia hurirwo muno tondu kuu ni ndonekaga kiria ndireka
ngwĩciria kũndũ kũrĩa ndakora kwĩ thĩna mũnene mũno rĩ nĩ ũhoro-inĩ wa ũtungata tungata nĩguo ndakora wĩ thĩna wa rĩrĩ no menye rĩu mũndũ no relate growth yaku ũtungata-inĩ na OMC. That is it. Ũngĩcaini atĩa field igĩrĩ ona tiga field igĩrĩ wathiĩ wĩini-inĩ ngwĩciria nĩ ndĩhagwo nĩ wĩini ũmũthĩ ona tiga ũguo even kĩrĩa wĩinaga rĩ na nginya production kũrĩa wĩkagĩra rĩ mũndũ nĩ araigua hena kĩndũ. Alafu no nyende wambe ũririkane atĩrĩrĩ mwaka wa 2018 rĩ nĩguo mwana wakwa agũire kuma ngoroba-inĩ. I remember. Na nĩ ndakoretwo ndarekereria rwĩmbo rwarĩ na script ya story yahanaga mwana ũragwa na agatwarwo ICU. Koguo mwana wakwa agũire agĩtwarwo ICU na agĩsurvive. Kwĩrĩtwo ndangĩsurvive kau nĩ karũgano ka mũthenya ũngĩ erĩtwo ndangĩsurvive no asurvivire o ũrĩa ndekĩte thĩinĩ wa script ya video. Koguo andũ aingĩ manjĩrie kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arainire rwĩmbo kũrahanĩka ũrĩa araugĩte. Nona koguo andũ aingĩ makĩanjĩrĩria kũigua ciugo ciakwa cia ũini rĩ ciarĩ na prophecy ciarĩ no ũnabii tondũ ũrĩa mwana wakwa okĩrire kuma Kenyatta rĩ kwarĩ ũrĩa video-inĩ ndathakĩte ndagĩtarĩ maugĩte ndangĩsurvive rĩ mwana wakwa agĩsurvive. So it was a history. Koguo rwĩmbo rwokire mbere ũndũ ũcio harĩ rwĩmbo rwokire kĩndũ ikĩgĩrĩ mbere mwana agĩcoka akĩgwa kuma ngoroba ya gatatũ agwa kuma ngoroba-inĩ ya gatatũ agĩtwarwo thibitarĩ ciothe ikĩmũrega agĩthiĩ Kenyatta agĩikio ICU ndagĩtarĩ akiuga survival yake rĩ ndĩngĩsurvive 20%. Na sainithio marũa marĩa makwĩrwo atĩrĩrĩ mwana ũcio ona angĩona ũru ndikana blame Kenyatta na angĩkaguo na makiuga nĩ megũmũtwara thieta no mũthenya ũrĩa mamũtwaraga thieta maratathi makĩũra makũmũtwara thieta maratathi marĩkia kũũra ngĩtwo rĩngĩ nĩgetha saine mangĩ tondũ ndangĩtwarwo thieta atarĩ maratathi tondũ ũrĩa ũrauga atwarwo thieta tu ũgathiĩ kũmwamũkĩra ũrĩa ũkamwamũkĩra no nginya mwamũkĩra maratathi mangĩ ũkĩgĩa na confusion. So rĩrĩa ndathire ndaihũria rĩ rita rĩa kerĩ rĩ tondũ acoke rĩ okĩrire mũthenya ũcio thaa 8 na hĩndĩ twarĩ na aini aingĩ mokĩte gũkũ gakina Amerika Jambi o twarĩkia kũhoya gwe twanyitana moko nja wa ICU twaingĩra Amerika akiuga atĩrĩ tũtanathiĩ ndaigua thiĩ ngona mwana wa Mwangi Zakayo aingĩra agĩkora mwana agĩka moko kaũndũ agĩũka agĩtĩra mtoto wa Mwangi Zakayo na wamuka tukĩmwona nĩ maheni tũgĩthiĩ tũgĩkora mwana ũyũ akomete na ndarĩ ũndũ areka tũkĩona mũndũ ũyũ no ngaratũthima tondũ nĩarona ndĩ na stress no ngũkwĩra wega mũno ndagĩtarĩ ũrĩa augĩte mwana ndangĩsurvive nowe wokire gũtũkinyĩria riboti nja gũtwĩra mwana nĩ okĩra no kĩrire ũguo na ndathire thieta na maũndũ macio mothe magĩthiĩ na magĩthira. Koguo andũ aingĩ nĩ manĩrĩrĩtaga atĩrĩrĩ njane ĩyo rĩ nĩ hoi njane ĩyo ĩrainire rwĩmbo rũrahana na ũrĩa augire noguo rwĩmbo rwathire mũndũ ũcio rĩ igongona-inĩ ũngĩmwĩra. Koguo nĩ ndanjĩrĩirie kũgĩa na kakumo karĩ kega kakwa relationship yakwa na ũrĩa ndekaga na Ngai andũ aingĩ nĩ moĩ no harĩ secret andũ matoĩ na ngwĩciria we mũndũ wa mbere gũkorwo ngĩcĩra ona ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩothe kĩa launching gũtuĩka MC rĩ ndakoragwo ndeketie microphone kĩgongona-inĩ kuma mwaka wa 2007 ndatũrĩte ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩtongoria. Koguo andũ makanitha gũtongoria ngathiĩ MC. Koguo experience yakwa ya ũrĩa ngũtongoretie service noguo ndathiaga. Koguo nĩ savĩte kĩgongona-inĩ mũno na nĩ igongona nyingĩ ngathiĩ kĩgongona gĩkĩ ngakorwo ndathiĩ ndaheo microphone ona courage yakwa ya gwatuĩka MC ũkũmenyekana yaumĩire gũkorwo atĩ ndakorwo ndĩ behind the scene ya kĩgongona no ngacoka ngoka ngawĩka thĩinĩ wa physical ya MC. That is what happened. Alafu ngĩcoka ngiumania na hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩcoka ngĩheo wĩra warĩ mũnene wa president gĩthurano-inĩ gĩa 2017 rĩ nĩ ndanengerirwo lori thiĩ nayo nĩkĩo kĩarĩ na run off nĩ ndanengerirwo lori ya campaign ĩrĩa yarĩ ya mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ ndathire nayo Mount Kenya yothe DMC ndarĩhagwo wega nĩ ndahotire gũkorwo ndĩ hau ũguo. Koguo andũ aingĩ monaga atĩrĩrĩ tarĩ jackpot ndagĩa tondũ ndĩrenda wambe wone mũndũ ũcio erwo aumagare athiĩ thikũ 33 kwagĩa na run off ndathiĩ thikũ ingĩ 33. So it was 66 days. Ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ thiaga nyanagĩrĩra mũthenya o mũthenya kuma Monday nginya Sunday na ndarĩhagwo wega ndiaga kuona kĩndũ na kuona nĩ ndarĩhagwo kĩndũ 50 o mũthenya. So andũ aingĩ nĩ monire ta ndambata mũno MC-inĩ. MC nĩ yambatire na harĩa yambatĩire rĩ nĩ wekagĩrĩria gũkĩria ũini ngĩanjĩrĩria gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ no athiĩ erorera YouTube-inĩ yakwa nyone gaciringi mũndũ no ekĩre gaskiza gakwa nyone gaciringi. Koguo ũini ũkĩanjĩrĩria gũkĩrio nĩ MC. Na niĩ ona ingĩoririo nĩ mũndũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndakenagĩra naguo ingĩendire gũtũũra. So after mwana ahona nĩho woka kugĩra kaba kwĩhoka Ngai. Kaba kwĩhoka Ngai nĩyo yatũma mwana agwe. Yo nĩ yatũma because after etererai muone ũrĩa Ngai agwĩka Ngai nĩ kaba kwĩhoka Ngai.
ndaina hakaba kwihoka Ngai ri no niho mwana ekugura tondu eterai muone yari ya 2013 igithie ngiruta rwimbo rungi 2015 rwakaba kwihoka Ngai no rutire video immediately rugikara muno rutare video ndarutire video 2018 ndio niguo mwana agwaga ya rudoko guo ndacoka ndakina nyimbo ingi thutha-ini ucio no icio nicio ciarithitire tondu ndacokire ngiuma nginya thutha ucio nginya rwimbo rwetagwo tumite kuraya rutiekire wega thoko-ini no hari nie rwari a testimony ni undu wa haria ngukurutite koguo rwari tumite kuraya ngicoka ngiuka gatagati-ini kau ga 2018 ri ngiingira kigongona-ini kingi ndathire kuo na kio ngitungata miaka 2 muno na hinya wa Ngai na roho wa Ngai the second in command koguo ni kuga kuma he muthikabu ni nie number 2. Wow. Haria hatumire rugagia na thina kana kukagia na mbara iria itumite nginya muthikoro. And there comes now haria ndio tuingire wamanya atia Ngai ni arenda utungate na wacagura kamutine niki itondu one ndungitungata Ngai atakwaririe niki kiu giatuma menye Ngai ni aragwita utungata-ini na wetwo wiha haya na number 2 wacagura kamutine niki parothi no ngori undu umwe kwi hindi mundu uragio niki witigirite muno niki wiguoya muno kana phobia ya kaundu kari ukorwo nako kwi mundu uga phobia yake ni height angiambata iguru na igua ndari comfortable igua ndari sawa kwi mundu iguaga ndangihota gutwarana gatagati-ini ka street-ini ngari kehetukana ni phobia nene muno ria andu matane mamenya ri ndie kwanjia undu ndio chabo cio wakwanjia ona nginya umuthi unguingira kigongona-ini na cirika batigake igua horo uyu the office nigetha njuke hunjie nyambaga kuintercede ngena power to njigua maenda ni ndigagwo ciugo iria nguthii kwaria tondu ndiri mundu uria waragia ciugo iria aguthondekete kana akubangite ni ndiri wa kubanga githomo ati kiria kiandikagwo handu njuke ndutane ni njui ndarugama kigongona-ini huthike hau koguo ni ndiguoya wa kuingira undu-ini wothe da ona matiko macio mothe ngukwiraga ndakoragwo ndi MC ri no ndicirio ta ndari power muno ya MC no with equal measure ndari na fear nene muno tondu kwanjiriria nikuo kwari thina hari ni kwanjia no nani ndanje ndanyita microphone ni uguo he hinya umaga thiini wakwa na kuria guothe ndanathie ri andu ingi niko ni volunteer aca we ingira wikiona koguo nginya na MC ni andu nigetha manjiririe kuhe confidence ati ni record mwega ri ndakoraga andu nio mani push nio mangimuga mundu ucio no tungihokera koguo ndathiaga na fear ya riri uria maranjitikiria ni go deliver na so nginya na kigongona-ini kia Ngai ri ni ndari fear yo yati ndanyita microphone ri what will happen no ni ndari kaundu kari funny muno ndanyita kigongona-ini uguo ngatiga andu mesawa ingianyitire kigongona-ini na gutongoria ndatongoragia ndatigaga andu othe methi makirira kana maihuritwo ni roho na niko giatuma kuria guothe ndathia kigongona ri ni ndanengagirwo microphone muno tondu thina wari unengere utanengerete ni ndirwagira microphone ni ungijiga mucemanio-ini wa andu ona wina andu aiganona nie ni njui guikara thi na ndiukagira kugia hama ya microphone no ru thina ukaga unginengera kundunya bicio niguo koragwo hinya hariwe tondu nginduta ringi thaingira that was a talent ngwiciria Ngai ekirite thini wakwa kana favor Ngai ahete riu ndekire uguo kuria ndathire kigongona-ini ndathie ndanengerwo microphone ri ni ndarutire with all effort and energy nginyagia muthenya wa umuthi ngikira njugi ati kigongona-ini kiu ni ndarutire energy yakwa no gatagati-ini ka maundu macio mothe ri bururi ukihingwo ni undu wa covid na nigukurite ndari fear koguo thiini wakwa ni ono tungata uria wothe ndanatungata kiria ingendire gutura ndi nginya umuthi uyu ni MC no uria gwathire ngituka ndi MC nginya umuthi uyu ni ndigagwo I think I understand I'll tell you tondu ni ndakiraga Ngai ucio niguo undu uria uheaga mbeca na ndiri stress naguo tondu ndarikia twarikania na mwene ngaruta ucio ungi tondu niaranjitikirire na ndiari na ni ndindethera wira na kahinda kau gothe ndakorwo ndindoya mawira meri muthenya umwe makuharatiria ndoyaga umwe na ngaiganira so kiria giakikire ni atiri covid yoka ri kanitha ikihingo na ndari na thina wa riri ati Sunday ndaturaga na microphone na Saturday ndaturaga na microphone koguo ngihana ta ndarwara thiini wakwa ni ngeigua ni ndagia na kaundu ka ndwaria ngirigwo ni ati ongeingika haha njakite kigongona ri ungirora hari opposite ri ni ukuona he kibau gia kirima tent ni kwa mahoya koguo riu ni ndaumaga gwakwa ngathiaga mahoya kuu ngatinda kuu ngihoya tondu gutiakiri kugiria prayer centers koguo ni kundaturaga ndi toro
no gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa ũmenye wega mũno nĩndĩronaga mbeca Saturday na ndonaga mbeca Sunday thĩinĩ wa MC na nĩ ciaga koguo ndĩna ka depression ke kũraihu katirĩrĩ ngũcoka njĩke atĩa at that moment mwana wakwa arakoretwo hĩndĩ ĩyo college nona rĩu kaũndũ karĩa nĩkanjĩrĩria rĩu gũkorwo atĩrĩrĩ nĩgatuĩka challenges harĩ niĩ koguo reke ngethe Ngai ora mũndũ ethaga Ngai nĩ tondũ wa mathĩna tondũ andũ aingĩ methaga Ngai nĩ ũndũ wa thĩna ona niĩ ndathiĩte gwetha Ngai na mathĩna marĩa ndageragĩra ngĩthiĩ gwa kĩrĩma ndahoya Ngai ndaranjigua ndahoya ngona Sunday nĩwe nĩ yakinya covid tithirĩte covid ĩgathiĩ wiki ĩngĩ ĩgathiĩ mweri tũkerwo nĩ kwahingwo mĩhaka tondũ gũthiĩ gũkĩagĩraga rĩ kwathira gũgĩthũkaga ũkaigua tetire maratũma nĩ matũma kũhingwo makĩria tondũ nĩ mathire ciũngano ciarehe thĩna mũno aimĩte rĩu things ngĩũka ngĩtuĩka rĩu nginya kuona mbeca kũndũ kũngĩ gũtirĩ thoko irahingũrwo koguo nĩ kuga atĩa nginya ũhoro wa thoko ndingĩcoka na events nĩcio ciahingwo koguo nĩ kuga atĩa event ndingĩcoka na rĩu nĩndakorwo ndĩ o kĩrĩma na family nĩrenda na niĩ ndĩ haha kũndũ gwakinyaga nginya atĩ nĩndikana rita rĩa mũico mũthenya ũcio ndathire kwanjĩrĩria live rita rĩakwa rĩa mbere ngari yarĩ tawa na ndiarĩ kĩndũ ona kĩmũhuko ũcio nĩ ũmwe andũ matarĩ ma understand koguo ndoima tondũ wa gũcokera njĩra ĩno ũkĩire rĩ ndacokeire nĩ wengĩ nĩgetha thiĩ nyumĩre haha ngari ĩngĩkwamĩra harĩa rĩ no hote gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ no ndĩmĩtige hau gataũni-inĩ ka Kĩrigiti na harĩ kabetũro hau koguo ndamenyaga ngĩkinya hau rĩ nĩ ngũbũriza ona ngone 200 ĩkĩrwo ĩkinye mũciĩ ndaumagwo ũguo ndaumagara rĩ ngĩcokoroka rĩ ngĩkinya na haha rĩ ngĩona handũ hena kĩrũriĩ nĩ ndĩgũtwara ho hau kĩrũriĩ-inĩ kĩu rĩ ngĩthiĩ ngĩrũgamia ngari ho ngĩkomia gĩtĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa ndicoka mũciĩ ndacoka mũciĩ ũmenye manyona makora ta ndoka na mbia koguo nĩ kaba ndikarĩte haha ndinda na kwarĩ level ya thaa 11 ndikariganwo nĩ mũthenya ũcio it will be a day for me to remember tondũ hau no ndagĩire na kĩrĩko gĩa ithaa rĩa thaa 11 ndĩ hau ũguo rĩ ngometie gĩtĩ ngĩciria atĩ kaitangĩkĩra andũ rwĩmbo rwakwa rwa kaba kwĩhoka Ngai ndonete andũ magĩka live nĩ ndathiĩte mũndũ gwĩtwo Pastor Ann wa Lawrence magĩka live ngona ũrĩa mekaga na nĩ mangeragia kũnjĩra ũhunjia hangarega koguo ndekire atĩrĩ ndathire ngĩakia thimũ rĩ nĩ ndiũĩ nĩ rotatagwo kana ba gwĩkĩrwo screen rotation koguo nĩ ndakĩraga ũguo ndĩ hau rĩ nginya andũ rwĩmbo rwa kaba kwĩhoka Ngai ũgĩthira rwĩmbo nĩ rwa ndagĩka 5 no nĩ haingĩra andũ 30 ngĩrigwo ngũmera atĩa niĩ ngari-inĩ yakwa ndĩrĩaga Bibilia ngĩoya Bibilia kĩmathomera raini na rĩu nyitĩte thimũ ũguo na ndĩrathomera andũ haha karĩ kawĩra karĩ kega mũno ga stress tondũ nyitĩte thimũ ũguo na ndĩrathoma Bibilia ũndũ ũrĩa wamakĩrire atĩrĩrĩ ngĩrĩkia rĩ akĩhonoka andũ aigana erĩ koguo ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria madam ũmwe warĩ Saudi rĩ wetagwo Kate rĩ agĩkĩra kĩnjĩra atĩrĩ mũtungatĩri ndũraga ngwethaga koguo nĩwe wanjĩtie mũtungatĩri rĩa mbere online ndũraga ngwethaga na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndakũhũrĩire mũirĩtu wakwa ena ũhiki ona ngondi akũheire wĩra kwaremire nĩ ndũraga ngwethaga mũtungatĩri ona rũciũ rĩ ũgoka ũtũhunjĩrie ũguo watũhunjĩria rĩu rĩ ngĩigua kaũndũ kau gekĩka nĩkahonia ngoro yakwa githĩ kũkũrĩte nyuma kũrĩa na maturo menya mũthia kwĩra Ngai Ngai rĩu rora ndanagũtungata ndaneka wakiuga wonjonore nyuma kũrĩa na maturo koguo ngĩanjĩrĩria kũhorera hau it was a healing process thĩinĩ wa ngoro yakwa ngĩigua andũ maranjĩtĩkia na niĩ no igua ndarĩ na ũhoro wa kwenda kwaragĩria andũ ndũraga njaragĩria andũ aingĩ koguo ngĩona handũ ingĩarĩria andũ na ndamahe kiugo kĩa Ngai koguo ndarutire kĩrĩa ndatũrĩte ndungatĩte nakĩo kanitha-inĩ mĩaka ĩyo yothe ndatũrĩte ndongoretie service andũ erĩ makĩhonoka mahonoka rĩ madam ũcio twarĩkia rĩ akiuga atĩrĩ mũtungatĩri tũhe namba yaku haha tũgũikĩria sadaka ngĩkĩra namba makĩhothera ciringi 200 nake njĩra rũciũ goka thaa irĩkũ ndauma rĩ nĩ tondũ ndaheana namba yakwa rĩ akĩbuata akehũrĩra njĩra mũtungatĩri ndona atĩrĩrĩ tondũ nĩmanjĩraga atĩrĩrĩ ngĩona ũguo igathima ũguo ngaiga ĩkainama igoo ĩkambata marĩtwa haha mbere koguo ndarĩ na challenge yarĩ nene mũno koguo ndarĩkia nĩagĩire na mũrigo wa kũhũrĩra madam ũcio ndikariganwo nĩwe na Ngai aramũhurũkia tondũ nĩagĩcokire akĩhurũka ekatarĩ rĩ gatagatĩ-inĩ gake akĩigua atĩrĩrĩ mũtungatĩri kaĩ rũciũ ũtangĩthiĩ wethe ga stand ka kũnyita thimũ ngĩkĩra ngĩmũra atĩrĩrĩ kakoragwo kũ tondũ niĩ ndioĩ hĩndĩ ĩyo wĩ kĩndũ ndirĩ andũmĩire ngiri icio 5 ikĩmerio nĩ Fuliza tondũ na Fuliza ngiri 3,500 rĩu rĩ ũgũteithĩka atĩa ngĩciria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nake nĩangĩire mũno hanjĩra thiĩ ngahunjia kĩ ndĩ harĩa 44 studio ha Mĩrũgĩ handũ ndathiĩte rĩ njikarĩte ho rĩ ngĩigua kaũndũ karĩa gakĩnjirithia araheire ngiri 5 niĩ nĩ njĩrithagia tondũ tũnini mũno nĩ tũnjĩrithagia na nĩtũninaga andũ aingĩ nĩ moĩ ndĩ strong no nani ngĩgĩa kaũndũ ga kũnyita
makanjirithagia muno koguo ndacirithio nĩ ngiri ithano tondũ irarĩ cia stand koguo nĩ ndĩcirĩte tondũ nĩ meria nĩ freezer no nĩ iranjĩrĩria atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ahanjaga kuga atĩa ekuga nĩ ndatunyanire koguo ndahũrĩire Samirai ngĩmũhũrĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ Sami nĩ wendagia stand akĩnjĩra ngĩmũra ndehera agĩũka akĩndehera akĩnyenderia ciringi 5,500 ngĩamba ngĩmũburuzĩra nake ngĩmũra icio ngĩeterere ngĩũka rĩu na nĩ anjĩrĩte akanjĩra wega mũno makĩria andũ nĩ mambaga gwĩkĩra rotation nĩwe wandeithirie ngĩũka ngĩkĩra rĩu ndĩ ngari-inĩ ngĩona nayo kĩrĩa ndĩraiganĩra ndaiganĩra ngari-inĩ na ndarehire ngari o harĩa kĩama kĩa Ngai kĩraringĩkĩire koguo ndokire ngĩrũgamia kwa sababu ndethaka nginya harĩa ararũgamĩte ndonaga tarĩ hau Ngai ndarũgamia rĩu njikarĩte hau ũguo rĩ ngĩigua rĩu ngari ĩrĩa ũrugarĩ na stand ndĩraikara wega ngari-inĩ thĩinĩ opposite ngĩona handũ he kamũtĩ karĩ na kĩruru ngĩambata hau ngĩthiĩ ngĩika stand yakwa na ngĩhunjia niho kamũtĩ kau kanjĩrĩirie hau niho rĩtwa kamũtĩ rĩa umire ndahunjia hau mũthenya ũcio rĩ hagĩũka andũ ta 60 akĩrorera live so ngĩanjĩrĩria kũigua ũndũ ũrĩa wĩ mwega na tondũ kĩarĩ kĩrĩko gĩa thaa 11 rĩ ngĩanjĩrĩria kwanagĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoka rũciũ thaa 11 ndokaga o mũthenya na ũrĩtikane ndũrastruggle tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩ rĩũĩkaine wĩra-inĩ koguo ũrabatara tu o gwĩ-prove ona page ĩrĩa ndakĩhũthĩra kĩrĩa ndahũthagĩra nayo ũhoro-inĩ wa wĩini koguo ũrabatara tu o gwĩ-prove nĩgetha nao magwĩtĩkie makũrũmĩrĩre rĩu ngwĩciria ndũmĩrĩri ndarĩ nacio rĩ ngĩthiĩ kũrĩa ndĩmamũhihinya mũno ciaria cia kũũmĩrĩria andũ tondũ nĩndageria kwĩyũmĩrĩria angĩahihinya tawe koguo ngĩhirwo andũ makĩanjĩrĩria gũka ĩrĩo nĩguo covid ĩcikĩte koguo wakora andũ mahana tawe ingĩkuonia thimũ ĩno ngũhingũrĩre rĩ no nguonia nĩ kwahonokirie andũ aingĩ mũno arĩa mahonokeire hau tondũ o mũthenya nĩ kwahonokaga ũkaigua andũ 5 mahonoka andũ makĩhonoka piũ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩaca wa online na nginya mũthenya ũmũthĩ ndĩrona ũngĩrũthĩrĩria haha rĩ nĩ ũkona maya nĩ marĩtwa tarĩu nĩ wona nĩ akũnjĩra atĩa kamũtĩ-inĩ cia people who give their life to God January akanyandĩkĩra acio nĩ 7 February 3 akandehe ũguo 12 March April akandehe 15 koguo kuma ndanjĩrĩria rĩ andũ makĩanjia kũhonoka mũno andũ makaconfessagĩra hau nĩ mahonoka rĩu nani ũndũ ũrĩa ũkĩanjĩrĩria gũtuĩka atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ndutaga wĩra wothe na kĩo rĩ kĩanjĩrĩria gũtungatĩra Ngai hau na kĩo andũ makĩanjĩrĩria kuona ũrĩa ndĩreka nayo covid ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndahoire madamu ũkoragwo kũrĩa mwena wa rĩrĩ akoragwo mwena wa kũndũ gwĩtagwo Nottingham athiĩte akerwo gatagatĩ-inĩ kao rĩ makĩruta wĩra rĩ makarora covid nginya we etagwo Rosemary marora covid rĩ gĩtanda-inĩ akĩhingũra akĩnyona rĩrĩa rita rĩake rĩa mbere akĩnyarĩkĩra mũtungatĩri ndĩ na covid hoera ndamũhoera gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ othe magĩkua nowe wahonokire na akĩhona na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na kĩamũro gĩakwa araumire Nottingham aroka gũkũ kĩamũro gĩakwa na aroka aruta wĩra kanitha-inĩ arauga atĩrĩrĩ nĩo yetĩkĩria hau koguo andũ aingĩ makĩanjĩrĩria kuona kĩama tũkĩanjĩrĩria kũhoera andũ arwaru makĩhona andũ aingĩ makĩanjĩrĩria kũrirĩti niĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ kwanjĩrĩria kũhorahorera ũguo rĩ ngĩanjĩrĩria gwĩka open air tondũ niĩ ndiarĩ handũ mwĩcirĩrie-inĩ wakwa barũthi ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa mũira ndecirĩtie nĩ ngũkagĩa kanitha ndioĩ na ndingĩendire no nĩ kĩrĩa kĩratũma nyende gwĩka open air tondũ menye ndĩamenyerete mĩcemanio ya public ya bara ya magongona ma andũ kaũndũ karĩa no karakũgucia koguo niĩ ndaigua no njĩke evangelism tondũ evangelism rĩ Saturday kangiria thi MC na Saturday ndĩkangiria thi ũhiki koguo nĩ kuga atĩa no njĩke evangelism kũrĩa guothe ingĩenda koguo ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ nginyĩre anake na airĩtu rĩ arĩa mohetwo na gũkũ irabu-inĩ arĩa matarĩ magĩa na mweke wa kũingĩra kanitha njamba njĩthĩ itirĩ ciagĩa kana andũ anini the youth matirĩ magĩa na mweke wa kũingĩra kanitha-inĩ tondũ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kanitha-inĩ rĩ andũ aingĩ mathire kanitha-inĩ makarathĩrwo magĩe mĩgũnda na magĩe ngari koguo ciana ciao nĩgetha itikamagie kanitha-inĩ macitigire nyũmba magĩcitigĩra remote na TV na hau niho thĩna umĩte mũnene wa kĩrĩa kĩratũma one generation ĩhana ũguo ĩhana so nĩ ndarĩ na mũrigo ũcio ngĩanjĩrĩria kwĩra andũ na waciari maigua ũguo rĩ ngwĩciria makĩnyita kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩega makĩngũrĩra tũ speaker twa mbere ngĩthiĩ handũ hetagwo ngĩka kĩrĩa open air ngĩthiĩ handũ hetagwo kĩrigiti ngĩka open air o andũ makĩhonokaga anake anini me njohi-inĩ ngĩthiĩ handũ hetagwo rĩa bai nĩgetha mũndũ ũranyona ũmũthĩ ndakona nyumĩte haha rĩu ĩyo nĩ behind the scene ngĩthiĩ handũ hetagwo rĩa bai na andũ makĩhonoka ngĩthiĩ Ndumberi andũ makĩhonoka Ngai akĩnjĩra nĩ bataire gũthiĩ thoko ĩmwe ya iria ndarutaga ngĩthiĩ Banana andũ makĩhonoka ngĩkira ngiuma hau ngĩka kĩrigiti ya gatandatũ
ya gatatatu ri ya gatatatu niguo gwetera kirigiti ya gatatatu Ngai akenjira ni bataire gucoka haria mami akomage muriu ngamunya mithingi iyo ndikananyume thutha utungata-ini Ngai akenjiria uhoro wa kuruta uhoro wa magongona ni thomaga ni ndirikanaga hindi Ngai ndathomirie ati ndungata iria ciatungatite muno thiini wa uhoro wa unabii mundu gwitwo Ezekiel na mundu gwitwo Jeremiah ni kuri handu meritwo ni roho wa Ngai marie kabuku marie kiugo kia Ngai kiingire thiini wao na makero ni gako gikiruru koguo ni kuga ati ni nderire Ngai ndaria kiugo giaku kiingire thiini wakwa githerukage na thiini Ngai akanjiria kundehera andu ngamarutira magongona magoraga gwa kirima muthenya ndiratinda gwa kirima ngihoya hwaine ngathi ngahunjia kamuti-ini muthenya ngatinda kirima-ini andu makianjia gukahunduma kirima-ini ungiokire kirima-ini mundu okaga koria atiriri ndenda kuona Mwangi Zakayo ngahurirwo thimu ni andu akwa kirima njuke ndungate andu koguo andu makiuka kuona utungata wa kanitha-ini ri ndanjirie utungata wa kirima tent kuu ni kwa andu mangoragira na andu makiona Ngai muno kirima tent ni kwa ndarehirwo mundu wari murwaru utahotaga gwitwara tukihoya kitwara kirima giothe andu aria mari kirima-ini makianjiria kuga mbu mona mundu uretwara merwo history yake so Ngai akanjiria kuriretie undu uria andu aingi makanjiria gukinyaniria ati he munabii wina haha ndio andu mandagia kugweta munabii munabii wina haha urahoya maundu mataraiguika andu makahona andu makanjia guka koguo ria nderi guthike ya gutu gicagiri ngimiaka na wari na Ngai akanjira wona wathie ku ni ngakwira uria ugeka na nie ni njigua Ngai muno koguo ngibanga andu aria twari nao timu iria yari ho ndagia na timu ya kundu bara gicagi twathie twabanga njukua no Ngai anjira ndikaume ngari andu anga matongorie githomo na tini nguhunjia na koguo ndetete mutungatiri witagwo wa Lawrence nigetha okia hoere andu na hunjia tuikarite hau mami agioka tuingira ngari-ini akikinya haria akanjiria kuhe uria mundu gwitwo Lawrence kiria rugano rwa kambi uria ahanaga akimwira mwanyonanie haha ndiwira uria Ngai ekaga ni tondu gatagati-ini gakwa ndanyuaga kirabu kiria ndakomaga haria niho ndakomaga rwarera ani aramuhe rugano rwa uria aturite kambi miaka 32 32 years amuraga kamura miaka 32 which is very true mami aturite ndetie kirabu etetie Chang'a na matuko maria akomire gwitu mucie tondu kuma kambi guthi haindo mucio haituri ni handu gatina riu aramuhe tari story si ati kuma hau guthie mucie ni kwaremaga akome kambi akimwira matuko maria akomire mucie ni manini kuri matuko maria akomire barabara-ini so anirwa ehari oguo tukira kirise githomo gitokira thi na mbere nie ngira kirite baruthi nginya muthenya umuthi ni kiragia gwiciria oguo ukarema ngeigua muthuri wetwo aine no mekuinaga muthuri ura wainire haria ri niwe baba uria unjiarite what no ndiumite ngite na contact yake gwa gucemania nake ati thie hari we riu ni muini kumbe runia ine ni ndiku ne umire nake ina nio ikaina atiriri ndio mari na mami hindio mami ari kambe kirabu-ini ri nake ni ari na bandi yake ya kuina migithi miaka ya tene koguo ngucia hu no mona na ina mami nigetha nie nani ngagiciarwo ogatagati ni kamundu macio mothe koguo no we ni akirina na family ingi na maundu mangi koguo nie ni njui andu makira makanjira ati uria niwe thoguo no ni tutumite twonanite no riuga oka kuina njukua-ini riku iri athondekire koguo uria Ngai ekunjire ndikaume ngari kumbe niguo kuharĩria wene arakumenya ndakinjũĩ ndakiũĩ koguo na gĩthi kuina haria nĩ aramenya ndari wakuraihu muno koguo ni uria kwiraga na gwatirira kihikira giciaritwo ni ng'ania understand koguo ni oi no kiria kitene atiriri ndaingirite muturire-ini wakwa at any point no uria ungikira we kumenyekana gati ni uri mwana uria ni waku no gutira maundu macio no riu ndamuigua njukua iguru koguo Ngai akenjira uria ngukwirite niguo ndoka gugwika ri niguo cio wahanika ndikio gwakithiria njukua kuria kungitweka open na twekagira kundu thi no riu kuria gwikire njukua tondu Ngai endaga thi ngamomorerwo magongona ma gwitu so immediately ndarugire kuma ngari-ini ngitika mami nani wa Lawrence ngari-ini ngihanyuka ngithie ngikora muthuri ucio akiina ngianjiria kuina ona mundu angithie YouTube ni akuona rugano ruu kira Mwangi Zakayo father appeared na crusade ngithie ngirugama ho ngianjiria kuina ndajiria kuina rwimbo rwake uguo tukinania nake uguo ndarikia ngioya microphone ngira uria watongoragia githomo etagwo Pastor Mushiri ngimwira ni wanjika undu utari wanjika muthuri urugamite haha ndenda kwanira umuthi na microphone ni njui niwe baba no ndiradie gwake no umuthi tu ni areho ni Ngai haha ngituria maru kira kare muko ngimunengira ngimuranda thima oya iguo koguo tugeithanie Bwana asifiwe amen uria wanjika nduri wanjika uguo ringi andu ambe ni mwathani arogocwo amen njoya guko uguo tondu ndimwendete oya guko uguo nginya uguo tuthiete uguo amen mwathani arogocwo amen ihinda riakwa ritiuma ikinyu ria kurugama aguka haha yes no ni kuri undu uhanikaga ugatuma mundu oime ukaigua riu ndungikiririria ukaigua ndungikiririria uka mami
Horera iwanya burohera wega. Ukira mami ukira. Gate ha. Ono munabii wakwa. Ini. Muhurira irohero wega. Amen. Ano koroga thutha wakwa ni. Na ne ihinda rĩrĩ tigukinyĩte. Rĩrĩ ihinda rĩtigukinyĩte. Ani oka oguo. Ukaikare thutha wakwa. Nigetha njarie. Amen. Na nĩ tondũ andũ arĩa maranjĩra me mabũrũri ma nanja. Tondũ nĩtũrerwo nĩ andũ me America, andũ me kũrĩa UK, Boston, Germany, kũrĩa Canada, Italy, na mwena ũrĩa wa Birmingham, America. Qatar, Saudi Arabia. Na andũ aya othe toni andũ aya othe mokĩte me witness tondũ gũkũ nĩ kuo ndaciarĩirwo. Ona nĩ andũ arĩa maina twara kamera ũguo. Rũgama mami, rũgama. Gĩtũmi kĩa njoke gũkũ tondũ nĩ kuo njiarĩirwo. Na kĩrĩa gĩatũmwo nĩ andũ aya othe mahũra rũhĩrĩria mũthuri ũyũ Waina. Njetereire nĩgetha Maina ũcoke haha. Njetereire nĩgetha mũcokie mwena ũyũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmagwo nĩ andũ aya mahũra rũhĩ mũthuri ũyũ Keina na ndauma ngari-inĩ ihinda rĩakwa itarĩ kinyu. Nĩ tondũ nĩ wangamata. Mũthuri ũyũ njetereire ũcoke na gũkũ Maina. Njetereire mũcoke haha. Nĩgetha ngĩaria ũguo andũ arĩa hunjagĩria online me mabũrũri ma nanja. Maina njetereire gũke haha. Andũ arĩa me mabũrũri ma nanja mone ũrĩa ndĩmarutaga na ũrĩa Ngai ekaga. Ndikũ expectaga mũthuri ũyũ no ke haha. Ndikũ expectate atĩ no oke no mami roho-inĩ wake we nĩ ekũ expectaga ũndũ ũyũ no ũhandĩke. Na mauga mahe surprise itarĩ ndona. Mũthuri ũyũ nĩwe baba. Ũrĩkũ? Mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Ini atia. Haya. Na rĩu rĩ mũthuri ũyũ ndũrĩtie gĩtĩo tondũ we baba. Na kũrĩa guothe thiaga nĩ njugaga nĩ ndĩ baba. Ona ngorwo nderetwo nĩ mami nĩ njũĩ nĩ ndĩ kĩ? Nĩ ũrĩ baba. Nĩ ndĩ baba. Githĩ andũ amekwo nĩ mũtio ũguo? Githĩ mũtio wĩ ndiki? Wa Gathogo. Na githĩ ndatũrĩtie mũini mĩaka mĩingĩ. Ona rĩa gũtarĩ kũinagwo. Ani wa Lawrence kĩrĩa gĩtũma ndĩmũrũgamia haha rĩ. Itoĩ kana mũthuri ũyũ nĩ ekũrũgama haha rĩ. Akorwo akĩheo nĩ mami rũgano. Harĩa ũguo ũrona anake arĩa maikarĩte opposite hau kamũtĩ-inĩ karĩa. Hau nĩho harĩ handũ hahũragĩrwo bandi. Na mũthuri ũrĩa wahũraga kũu bandi yake nĩ ũyũ. Na tondũ ndĩkana kogi ona ihinda rĩakwa rĩtakinyĩte. Sami Watos Moto nĩ ndakena nĩ kũmuona aini arĩa mũkĩte Ngai aromũrathima. No nginya ũngĩoka ndona atĩrĩrĩ tondũ ndĩkana kogi itathiĩte mũno ani njoe kĩrathimo gĩkĩ haha tondũ kĩarũgamĩra ha Ngai. Mũthuri ũyũ ndanarathimo nĩ maitũ mũno twanathiĩ nawe kwa maitũ. Twanathiĩ mũno watwanathiĩ na tũkarĩa na tũkanyua na agatũrathima akaria maũndũ ma hinya mũno. No ndĩ ndathiĩ kwĩ baba. No ndũrĩ? Ndĩ ndathiĩ kwĩ baba. Andathime. Na tondũ nĩoka platform-inĩ. Tondũ nĩokĩte haha. Tondũ nĩoka tondũ kanya kau nĩ koneka. Na Ngai nĩ aheana gĩthomo-inĩ gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe. Ndoima na maandĩko tondũ ona ndikũmenyaga nĩkĩ gwathiĩ. Ndakira ndaigua atĩ he mũthuri ũrenda kũina atĩ mũthenya wona no oinaga ngĩmuona ndona no weta. Ndamenya no nginya nyihe. No nginya rĩu anointing ĩyo no nginya he ũndũ Ngai eka. Na tondũ ndathiĩ kwĩ baba ngũthiĩra haha. Noguo tũgwĩka na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ mũhuko. Mwana ogwĩtwo Mwangi, etagwo Mwangi, nini nithe, ũyũ nĩwe hawa, etagwo Mwangi, etagwo Dickson Gathogo Mwangi, ũyũ nĩwe hawa, nĩtũtĩ ndĩmũragĩra matukũ maingĩ, ona rĩrĩa okĩte nĩ njiguaga, nĩ angeithagia, nĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na thĩna gwakwa kwĩna thĩna wa gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina, nĩ arokĩte
Ni agutumana ria atakwoneka agatumana. Amukira kirathimo giakwa ninde thoguo. Ngai akurathime. Ngai akurathime. Haleluya ponyinaga. Sari thora thoma haleluya ponyinaga ngauga ati gukena ni ndungata iria yutwo ni roho ni tondu mbeu yayo ndihurunjukaga na mbeu yayo ni ndathime ni Ngai. Amukira kirathimo giakwa mwana wa ni. Na thereme mutumia waku na ciana ciaku ithereme. Na nigenete muno tondu no amuretwo gituka mwana ukurugama kigogona-ini thiini wa kigogona kia Ngai turia ndinogama kigogona kia Ngai ndakurugamia tondu warugama Ngai aguteithia kugetira ngoragwo ni thiagira kiumagara ngoragwo ni thiaga kiria thoririaga tondu Ngai na tegutira kana kawira wira othe ni mbeca Ngai akurathime na ciana ciaku ikure na thayo Ngai akurathime. Celebrate Jesus. Pigia Yesu makofi. Jesus mighty name. Father, we worship you. We give you glory, Lord. Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe. We mwathani niwe hitho ya maundu mothe. We give you praise. Hora rohe hari ori. Hora rohe. Kirathimo kia mundu umwe kirathimo kia andu othe. Father, we worship you. We give you glory, Jesus. Hora Ngai witu rohe kwa maundu marekeka. Kidathima itoe ni hinya Ngai yaheire ndacokoroka na guku ndoka hindi ria kwanireirwo gukira bururi wothe ni wahingwo hindi president atari kuo kira minister uria wari ku hindi no wahingire bururi agithie kuhinga ri ni ndathondekete open air ya Kiambu ndandanya mudenda ndetaga gospel mtaani ndathi ya kumilaucira Kiambu na ndari na muthenya no ni kwahingwo kwari muthenya wa mweri 7 wa kanana 2021 hindi ria kwahuritwo bomb blast koguo Ngai nyanjirite ena kiriko kia muthenya ucio na bururi wa Kenya tondu mweri ucio wothe wa kanana ni ukoragwo na maundu maingi ma bururi mahanikaga koguo Ngai nyanjirite gukurugamia mweri-ini uria kwi disaster ya Kenya nigetha nguhe ndumiriri ya kwiraga bururi so ni thondekete na ni kwahingwo na ni akanju ngeigua roho anjira atiri ndikauta ngithie borithi ukore OCS umwire ngithie OCS wa Kiambu ngamukore crusade ndekite ria fai iyo ya open air ri mutumia wendagia njohi kuu hari muriu muno wetagwo Shiruri andu ngi mamwire arioka akirumaga mutungatiri ucio ndaigua anjetire ya maguru mana aya guku kira kurugama niki ngigua Ngai anjira atiri mundu ucio ahana ta mamu wanyu na ko mamu wanyu ni atigire onake no ahane koguo ngiuga etikirio ki agikinya hari ningi muhoera naigua ni muriu koguo rucini rurungiri okirire utukwathire akanjira kuina atainaga rumbo ruraiguire macini ni rukina kaba kwihoka Ngai na ndoe kindu kingi ndio cinira gwatira urakihonokire ciru akorage ndahonokire kukai mwana ngoma akirwo githiro ndahoire mundu raini tondu mundu ukura irio kina ruri kunguinaga erirwo ri akirwo mundu ucio akoragwo kuo akirwo akoragwo hana kamuteini ucio niwe mushirika wa mbere guka kunjetha kamuteini you mean ya ukakigora kamuteini ngora kamuteini akejera te mutungatiri ndokavuga sone tondu ndakurumire muno na ndirahonoka tondu ndahonokire ndi muri uri ndoka kuhonoka serious koguo tondu endagia kirabu ri na hau kiria faire thigari ndi ciamenyire tondu amagiite muno na nie ndimenye koguo ndathire kuhoya rutha rwa gwika crusade ya Kiambu ndagweta ria fai no ria ngoretwo ngika micemanio-ini OCS akenjira ni wewe uliombea madam fulani ngimwira akija nimekupatia ruhusa enda ukafanye na wewe umbebe mask uende ukiambia watu wajikinge hii ugonjwa koguo guo ngo ndahirwo marua koguo nginya andu othe makenja kuria mundu ucio ni wetikirio gwika githomo gicoka gikorwo ni kirugamirwo ni andu athuthia na kiothe koguo uria Ngai anjirite horo wa young generation ikanjiria kuonekana andu othe nduthi magioka na nduthi ciao makihura kiwanja-ini kiu tukihoya andu makihonoka no horo ucio githira na nie ndakinyagia hau baruthi kaba itangekire mucemanio ucio tondu thutha wa mweri 7 wa kanana mweri 15 haria ndahunjagiria kamuteini tondu andu mathire magitwiria Sunday iyo yari ho ya mweri 15 ndari na andu 30 kamuteini ri ara rumoke makingora na hatiri hema ndi riũa-ini hatiri mai hatiri kioro hatiri kindu kiri ni githaka koguo ni maikare thi magioka makingora tugika ibada hau ndekeire ibada yakwa ya mbere ya igiri ngika ibada hau njoke thiru ngahunjiria andu online ngimahora tuli hau na ngimatungatira twi hau no tungata wanjiriirie tugicoka ndu tukambata kamuteini twambata kamuteini ri watho wari ati mathire magikarira handu magietha mundu kahiga gake magikarira kwakoragwo kuri na ni ndahunjiria online no gametie study no haria thina hikarite andu bate magioka Sunday no magioka 40 ingikuonia mbica icio ciothe ciho ithe thimu-ini yakwa andu makianjiria guka guikaraga haria watho wari uka na mai ni ndu wa riũa
tondu hatire hakwĩwa na ũkena iburi ya kwĩwa riũa. Indo icio nicio ciarĩ ho na ngũkwĩra wega mũno makĩria ndaikarire ho mweri wa 8 ngĩikara ho mweri wa 8 kuma mweri 15 mweri wa 9 na mweri wa 10 na mweri wa 11 andũ makĩingĩha Ngai akĩanjĩrĩria kũnjarĩria hau niho Ngai atũmire menye Ngai ũrĩa aragia tondu niho anjũrĩirie akĩnjũria atĩrĩrĩ are you ready to serve me ndathie gwake makanjũria ũguo ngĩmwĩra ya akĩnjĩra nani kwĩ maũndũ ngũgũkania no nginya matige akĩnjĩra nĩngwenda kwamba gũgũtigithũkania I will separate you from life ĩrĩa ũramenyerete akĩnjũria if I'm ready ngĩmwĩra ĩ tondu ndari comfortable nayo ngĩcoka ngĩkĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũtikana na mawĩra marĩa mangĩ mothe ũrutaga itekũririkanaga nginya MC na ndoete mbeca cia rĩrĩ cia Winloss wa Ngũi igongona rĩ narĩo kũrĩa kwa PBB nĩwaririkana na ndarĩ MC ngĩmwĩra ĩ Ngai kumbe nĩ aramaka nona mũthenya ũcio warĩ wa igongona nĩguo ndareheirwo mũndũ warĩ mũrwaru kamũtĩ-inĩ physical hoere mũndũ physical kamũtĩ-inĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndathie kũmũhoera rĩ mathaa magĩthiĩ mũno koguo ndekoreire ndĩ thaa 7:30 na ndithiĩte online tondu kũmũhoyagĩra tũtarĩ on air no Ngai nĩaringa kĩamba arĩ mũrwaru nginya magũrũ rĩ nĩ yambatia kuma thĩ nginya karĩma igũrũ nginya harĩa kamũtĩ-inĩ koguo andũ nĩmonete kĩamba arĩa twarĩ nao rĩ marĩ sawa no rĩu ũmenye nĩndanjĩria kũhũrĩrwo nĩ Winloss tondu nĩbataire gũkorwo ndĩ igongona-inĩ tondu nĩ Sunday ya kĩrĩ Sunday nĩbataire gũkorwo ndĩ igongona-inĩ na nĩ hĩndĩ ĩyo athiĩ haha na andũ a online nao rĩ ndatuĩkire comment ndĩ kũrĩ atĩ nĩtũrĩhunjagia koguo nĩmanjetereire tondu hĩndĩ kanitha kĩrĩa online nĩgĩcikire mũno andũ online nĩmakĩũkire na Ngai nĩ ũmwĩrire nĩ ũgũtigana na nĩmwĩrire nĩngũtiga hau nĩho rita rĩakwa rĩa mbere ndehĩtĩire ndĩ mĩtambo-inĩ andũ arĩa mangĩndora mĩtambo-inĩ mandoraga hĩndĩ ĩyo no mauge ndarũgamire ngĩthiĩ ngĩakia mĩtambo ngĩamba ngĩtheria ngĩra andũ nĩmũĩ nĩnjĩrĩgĩte gũka kuga ha Ngai nĩangania ũhoro wa maũndũ marĩa mothe ndĩrekaga kana nĩngũtiga ndoraga tarĩ itherũ ũmũthĩ nĩndĩte mbeca cia mũndũ fulani nĩ MC wake na kũngĩkorwo kũrĩ igongona rĩakwa rĩa mbere gũtĩra kuma rĩrĩa Ngai andathimĩra na ĩra MC ndirĩ ndatĩra koguo mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhunjĩrie ndagĩka 20 njoke hanyũke thĩ igongona-inĩ rĩu no ndamwĩrĩra ũũ ndikaruta wĩra wa MC rĩngĩ yuraga ĩkĩaga hau nĩho ndagĩrĩire na kĩrĩko na Jehova na kwarĩ mweri wa 11 na ndikariganĩrwo 2021 yani watiga wĩra ũrakũheaga mbeca ya we heta ũkũruta wĩra ũtaramenya ũrĩa ũrutaga gũte ona reke ngwĩre tiga ũguo hĩndĩ ona gũtirĩ kĩndũ ndĩrona onakĩ niĩ ndageririo ta thahabu nĩndagweta ũguo ngĩthiĩ wĩra wa Winloss ngĩruta ngĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ njũkaga kũrĩkĩrĩria rĩ Ngai ekĩrire ciugo itahota gũcontrol ngĩkora ngĩra andũ ũyũ nĩguo wĩra wakwa wa mũico wa kũruta wa MC aini magĩthiĩ makiugaga mũndũ ũcio nĩagũrũka na mũndũ ũcio ndarĩ sawa tondũ makĩra mariga gwatĩrĩrĩ hau ũngĩtiga wĩra atĩa we na nĩwe top wenwe andũ marerirĩria wenwe andũ marahe mawĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũcoke ũrũgame koguo andũ monaga tarĩ gũtũgũga but I may tell you that was the final day of me MCing na ndagwetire ndĩ kĩgongona-inĩ PBB ndarĩkia kuma hau andũ makĩanjĩria gũka nĩkĩ ũgwĩka nĩkĩ ũraga nĩngũkuongerera mbeca tondũ nĩmanjĩrĩrie gwĩciria nĩ mbeca ngamera ca nĩndahotire kũbakamu ũhoro wa magongona ma harambĩ na magongona ma launching thĩna ũgũcoka wanjĩrĩria thutha-inĩ ũcio ke tũhoere andũ aya mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa metha ĩno Ngai wa kĩgongona ũkũharĩrĩirie ũngĩarĩkirie gũthiũrũrũka na kũheana ũhoro wathiaga ũkĩhonanagia wathiaga ũkĩringaga ciama Ngai ona arĩa marĩ ahũ twathiaga ũkĩmahũnagia no warĩkia Ngai wa kĩgongona harĩ metha wacokanagĩrĩria metha ĩyo yakoragwo wĩwe hamwe na atũmwo aku na hau nĩho mwaciragĩra kageria kũmamenyithia ũhoro wa thutha-inĩ ũrĩa gwaikara na ũkamahe ndeto na warie ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ ũgũcokanĩrĩria metha-inĩ ĩno arĩa matwĩrorera na arĩa matũthikĩrĩria ũkũmarehete na gĩtũmi gĩaku o mũndũ Ngai wa kĩgongona nĩ kũrĩ ũndũ ũkwendaga amenye nĩ kũrĩ mũndũ waigua ahingũka maitho tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩhingũraga andũ maitho na rĩrĩa ũira waheanwo Jehova kwĩ mũndũ ũkoragwo orĩtwo nĩ hinya akagĩa na thayũ ona kũrĩ mũndũ ũkoragwo na mũrimũ akagĩa na gwĩtĩkia mũno atĩ Ngai witũ nĩ ũhonanagia ndagĩtũma baba matuine tabarĩra ĩno tweka mũthenya wa ũmũthĩ na interview ĩno Ngai wa kĩgongona ĩtuĩke nĩ gwaka mĩtũrĩre ya andũ aingĩ aiko kwĩ mũndũ ũkũrĩtwo nĩ hinya Ngai nĩ tondũ nĩagũkinyĩte mũico wake akona ta gũtarĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũngĩonekana nĩ erute na ũira wakwa atĩ Ngai witũ wandutire kũndũ gũtarĩ no ũkĩndua kĩndũ kũrĩ ĩkumbe Nazarethi no kume kĩndũ kĩega Ngai kĩngĩarĩria ngoro cia andũ na igĩe na hinya na igĩe na kũũmĩrĩria Ngai wa kĩgongona no kũrĩ mũndũ ndarĩria ũngĩkorwo mũthamaki thĩinĩ wake akoretwo akĩbaiti na mũrimũ no nĩ arigagwo mũrimũ ũyũ wamumire kũ ahorora kwa ũndũ na wonaga akarigwo wanjĩrĩirie atĩa no kĩingĩra mwĩrĩ-inĩ wake thĩna nĩ kũrĩa twathire tũkĩnyua maria-inĩ njĩra-inĩ o tũtuĩte twarĩ kĩgongona-inĩ gĩaku
aria maturathire magiturathira na mbara ona hindi ria twaregire kumahekera mendaga Ngai magituika anabia mbara magituhura na magituikeria mahura ma mirimu Ngai wake gogona gikoni kuri mundu tocio baba wa matuini wike gogona ini gikimuhonie kugikuku no ngi Jehova Ngai utoe muthamaki mwega thina uria semanagia naguo watumire indo ciake ciothe ithire ciathireire ku Ngai wake gogona muthamaki wake gogona we ni uri hakinu na kingi aikone mundu warugamiria keruma agicihuha agicihurunja Ngai wakwa ucokererie muthamaki mwega na ni tondu wa ciana citu Ngai witu urajirie ni ukurehe revival ni tondu wa ciana citu tondu cio itahitwo ni ngoma ngikaingiri horo-ini wa ndawa cia kurevia ngimakorera thiini wa kunywa njohi angi muthamaki mwega Jehova wake gogona makaingira maundu-ini moru ma gayism and lesbianism angi baba matuini makoretwo ati maingirite thiini wa ukora matoi kuria umanite Jehova Ngai wake gogona ndauga kiugo kia muthenya wa umuthi ni ati kungikorwo kwi mundu uranjirorera na ni akoretwo na mwana ukoretwo maundu-ini macio akorwo hetwo ni njohi kana maundu macio mothe twagweta Ngai wake gogona giki kirotwika utheri ati thiini wake mwana wake arocoka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo horo kinyagio kuri andu na andu mawoigwo kamateithia mundu wothe waigua ndumiriri ino mundu wothe waigua tubarire ino Ngai witu murathime no muhingirie maundu maria mothe namo we wihingagia maria baba matuini twakwira ona maria wonete hitho-ini hingiria andu aya no mahingirie na mubango waku rathima tabarire ino rathima barothi hamwe na timu yothe nimoni ari wega moke nigetha tumiririe ngoro cia andu aingi uguo meka Jehova ri ndukanareke muthamaki mwega ukagia na mundu kana kindu gikamorota nigetha kimanine na magikenjerwo baba matuini irima Ngai wako ugathika ruthingo rwa Jerusalem rungigatukanirwo kumomorwo Ngai witu kamairigira na mwaki waku mugitagire baba matuini akiumagara tondu tungata-ini uyu ni ukoragwo na thu nyingi o ira igeragia kuhukia kioneki kia mundu ndamuhoera na mukabana thakame yaku gaturume ka uthingu na kungigoka na roho muru baba matuini urenda guka guthukia Ngai witu kareke amenyage kwi mbere undu ucio tekikite thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho in the mighty name of Jesus amen uhoro ucio niguo ndaigua Ngai anjira hoere na niguo ndahoya amina thank you so much thank you tuhe namba ya thimu tondu he mundu ngenda kwararia nawe na he mundu ngenda gutuika kirathimo kuri kigongona giki ndaigua muno we ukiyaga muno ngiguthikiriria ndona kigongona giki ugitigire Ngai eke na kioria kwenda na koguo no hene namba ya thimu tuhe mundu ukuiguithika na he mundu gukua murigo wa kigongona giki tondu gikeno giaku ni rio ngiona kigongona giki ni kiigana undu kiraiganira andu niguo ingiuga atiriri Ngai ni aragiria ngoro cia andu na tongo ni kuri mundu uria tumire nike wanjuria gitumi giaku gia guka tongo kwi mundu Ngai akwendaga oke atune aigue kithike na uhoro uyu mundu ngenda kunginyira ri heanaga namba yakwa 0724 724 111 0724 724 111 0724 724 111 mundu ungijana na namba iyo ni akunginyira ni tondu wotungata ngwicira when wonete utungata uri ukoretwo guku na nyumba ino gukorwo ina andu aingi behind the scene behind the camera ni gukaga andu mokaga guku ikidays ni ngorwo debize muno na ona tutakinyete sana ni gukorwo na andu aingi muno makorwo magiuka makenda utungata wa hana haria ku mundu ni ahuragira thimu akona dinoya akariure na marakara ndu aingi ni makuithagia mundu murigo utari wake ungigwa dinoya thimu ri ikira WhatsApp-ini tondu no namba yakwa ya WhatsApp ndekondere ka voice njira niguka guthikiriria kau ndithikiriria ndi gwakwa nyumba hurukite na ndi gucokeria koguo iyo ndi njira ya communication no ngikorwo ho nyinge no nyandikire message ni kinyaga na ihenya tondu no hurire thimu iyo yakwa njage kuoya ndagika iyo undure marakara na wage gukahurira ringi na tongorwo ringi ni handu nyuma busy 0724 724 na irutaga ritwa Geoffrey Mwangi wa Jiro he mundu ungigwa ati ni wende kuheana ndi ndu wa kigongona giki na Ngai witu no marathime no nyende utari ibada irio korwo nacio to he mundu ngire mo guka Sunday okay Friday thank you my first service ira juga neyo main ni muthenya wa Tuesday na muthenya wa Thursday ngoragwo thaa 11 kamuteini iyo ngenda gukorwo na nieri iyo mundu aingagira thiini wa Facebook ugetha Mwangiza Kayo official page wetha Mwangiza Kayo page yako karaike ni uri nyonaga ngihunjia thaa 11 ya keri ni ngoragwo na muthenya wa huduma Friday riu ngoragwo ndi guku nginyaga kigongona-ini giki mbere ya thaa 3 kuma thaa 3 niguo njonaga mundu wa mbere nginya thaa 6 kwaraniria one on one na niguo gikoragwo gukite oria ukire tene tondu gugiukaga andu aingi kumania na hau ni njoka ngaingira githomo kia online kuma thaa 6 nginya haria roho agutukinyia ni undu wa andu aria mekuraya na aria megukuhi mangituthikiriria ni marituonaga muthenya wa Sunday ngoragwo ndi guku
thae mwe tukoragwo tukihoya ithui tuhoete muno tugakorwo na ibada ya mahoya ya mbere tugakorwo na ibada ya Bible study ya keri tugacoka tugakorwo na ibada ya kwarĩrĩria Ngai akuhe na ũrĩa Ngai agũtũtungatĩra the spirit of God agatutungata ũrĩa agũtwĩra atwĩra tuhoya atwĩra tuine atwĩra tuhunjie atwĩra turathe ũrĩa twĩraga nĩguo twĩkaga kumania na hau nginyagia harĩa Ngai agũtũkinyia ndanyita andũ acio geni ũndũ wothe ũngĩigua nĩ egũka direction rĩ no kwa kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩ Kenya ũgũtwĩrorera ũngĩkorwo wĩ town rĩ ũkuoya ngari cia gũthiĩ Kiambu town woya ngari cia gũthiĩ Kiambu town rĩ tondu nĩ kũrĩ kamũtĩ-inĩ ĩngĩ ya Wangigĩ neo nĩ handũ hetagwo kamũtĩ-inĩ na niĩ ndiakĩũĩ njokete kũmenya thutha-inĩ ũyũ ũngĩingĩra ngari cia Kiambu town rĩ ũkũmera makũigĩre Kiambu KIST Kiambu Institute of Science and Technology cukuru wa KIST nĩ university makũigĩra hau rĩ ona ũngĩũria mũndũ wa boda kanitha wa kamũtĩ-inĩ megũkũrehe mũno na nyingĩ kana ũrie njĩra ya kũingĩra gwa Kĩrĩma tent nĩ ũgũkona cathedral ĩno nene mũno ndĩmĩtaga cathedral tondũ nĩ kũneneha makĩria ũngĩkorwo umĩte na Ruiru tiga gũcoka Nairobi wĩ Ruiru ũingĩre ngari cia gũka Kiambu umĩre Kiambu high school ũingĩre gacĩra-inĩ kau ke hau nĩ ũkuona kanitha mũnene wĩ mbere yaku ningĩ ũngĩra andũ nduthi makũrehe Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũngĩkorwo nĩ kwĩ drive ingĩra thĩinĩ wa Google ũhihinye kanitha wa Priesthood Kiambu kamũtĩ-inĩ egũkũrehe nginya haha na Ngai witũ nĩ egũkana tũrakĩrathimwo hamwe. Wow, that's good. Thank you. Mũreri wa Barũthi wa Thayũ TV ngĩrĩkĩrĩrie na gũkũririkania one subscribe nĩgetha ũhoro ũyũ ndũgakũhetũke kũrĩ ũhũthũ tabarĩra ĩno ĩgũkorwo na part 1 na part 2 tondũ yaraiha mũno ndingĩgwĩkĩrĩra ĩ yothe because I know ũhoro ũcio wahota ndũngĩhota kũũthikĩrĩria wĩ wothe ata go in fact ona ũngĩũka wona tabarĩra yuma ya mathaa mana kana matatũ nĩ ũkũrigwo nĩ ha ũgũ skip nĩgetha kana nĩ wĩra ũkwamba gũtiga gũthiĩ nĩgetha wĩra kũguo tũkona part 1 na part 2 but kũguo nĩ wega subscribe o click notification bell nĩgetha ũhote gũtũrũmĩrĩra na nĩgũkũhutĩria ciĩgiĩ Sinai Gardens kũrĩa mwena wa Konza na ndakwĩra nĩ project ĩrĩ hakuhĩ na Konza City Konza International Techno City ĩrĩ ndagĩka igĩrĩ actually kuma Konza City na nĩndĩrakuonirie ndeto ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya last week thĩinĩ wa business daily ya thukuru ũrĩa ũrakũkũretwo KAIST University wa thirikari ya Kenya na toro ũguo ndĩrakwĩra project iria irathiĩ na mbere Konza City as per January 2023 nĩ John Kureno producer the project shira move very fast na cigotoma project iyo ya thirikari ya eka 5,000 ikorwo ya real na reality kuri a Kenya turendia shiringi milioni 1 that is cash installment milioni 1 na shiringi 50 urihe deposit ya 200 icio ingi within 6 months ukorwo reketie kuri ungegura broti igiri ni uraheo discount ya shiringi 100 ndigũkũhe ndeto nyingĩ tu nĩnjũĩ nĩngũhete cia Konza City kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũka inbox yakwa nĩgetha ngwĩkĩrie mabu na njoke ngwĩkĩrie mbica na video cio ũrĩa Konza City kũrathiĩ na mbere thaa ici no nĩ wega ũmenye Konza City kana project ĩno ĩrĩ ndagĩka 35 kuma JKIA na ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza City actually 800 meters from Mombasa Road. So it's a prime place na koguo ndukaereke ikuhetuke tutigetie broti 30. Ciathira ikuhetuke nĩnjũĩ ũkĩria tu nĩ moya project ĩrĩa njega mũno. Oya namba yakwa 0798 008 008 0798 008 008. God bless you.